nĩ ngari ya matatũ mwena wa Gĩtarũ Kikuyu, na bara ya Joyce Ibango na ndawa cia kũrebia mwena wa Dagoretti kũhotomio nĩ ũheani wa mahaki. No mwaka ũyũ nĩ watũikarĩra mũno waga mbia woma siasa nyingĩ mathĩna maingĩ nĩtũkũhoya Ngai mwaka ũyũ ũroka 2026 Mwathani atũteithie mwaka ũyũ wagĩre na tuone mbia na tuone irathimo cia mĩĩrĩ na Ngai atũteithie tutikarware. Matatũ haha nĩ atuĩka ya kũraga mũndũ wa nduthi ĩgũbatie gũthiĩ kũgera mwena wa harĩa kĩanda harĩ handũ cigeraga rungu no ndereba atuĩka wa kũiyĩra bara mũndũ wa nduthi nake ndakumenyete niki ndereba wa matatũ arenda gwika. Nĩ hakuĩte ciana cigũkinya 5 ciana icio ciumua cimĩte hau cigoka ikagwo tũroria atĩrĩrĩ katũngĩninĩrwo njohio ithuĩ Dagoretti twĩkĩ. Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7. Fidelis Wang'ang'a. Akenya kuma ituri ciothe cia bũrũri nĩ mathiĩte na mbere na gweterera kugĩra ũhoro mwaka ũyũ wa 2025 na kũnyita ũgeni mwaka mwerũ wa 2026. Na arĩa maranĩirie na metha itũ ya mohoro mwena wa Molo maugĩte mwaka ũyũ nĩ wakorwo na moritũ maingĩ ma kuma harĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, njũragano, gũtharara gwa biacara ona ũteti mũingĩ ũtarĩ na kĩguni. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo maugĩte nĩ mahotete gwĩtiria moritũ mothe rĩu makĩhoka atĩ mwaka mwerũ wa 2026 nĩ ũkwagĩrĩra na mĩtũrĩre ĩhũthahũthe. Aya nĩ amwe arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ Molo Joel Kimani wa Njuguna. Tagoruce Njogu mũikari wa Moro mũruti wa biacara Moro no mwaka ũyũ nĩ watũikarĩra mũno waga mbia woma siasa nyingĩ mathĩna maingĩ nĩtũkũhoya Ngai mwaka ũyũ ũroka 2026 Mwathani atũteithie mwaka ũyũ wagĩre na tuone mbia na tuone irathimo cia mĩĩrĩ na Ngai atũteithie tutikarware. Ndendithĩria bamĩrĩ itũ yothe mwaka mwerũ mwega na Kenya othe mwaka mwerũ wa kĩrathimo na Ngai atũrathime na aturĩrie mbura na atũhe irio nyingĩ na hingũre biacara citũ. Niĩ njĩtagwo Minisali Mũthairũ kana ithe wa mũmbi wa kuma Molo gũkũ taũni ĩno itũ. Ingĩthiĩ kũrora ũhoro wa mwaka ũcio tũratiriha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkoretwo wĩ mwega tondũ Ngai nĩ atũmenyereire no mathĩna nĩ makoretwo mekuo maingĩ. Andũ magakorwo marĩ na kĩgiĩko gĩa kwaga mbia, ikuũ igakorwo ciĩ nyingĩ nginya mabarabara-inĩ na ngahope ona gũthũkĩte ũguo na kũhana ũguo tũngĩũria anene aitũ marore mũno raini ya gĩthomo mũno makĩria nĩgetha aciari matikaigue makĩgiĩka mũno ningĩ maremagwo nĩ gũtwara ciana cukuru. Amarĩtwo njĩtagwo James mũikari wa Moro Nakuru County mwana biacara. No tuge mwaka ũyũ ũrĩa ũrahanaga ndũrarĩ mwega ũguo tondũ economy thĩ gũtuĩka no tũreginyanaga no tũkona kanyamũ kanini no tũracokeria mũno tũracokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũtũkinyithia mwisho wa mwaka. Na rĩrĩ Akenya matanyĩte mwaka mwerũ gĩcunjĩ kĩa mũingĩ mwena wa Mombasa gĩcũa-inĩ maugĩte matirĩ na matanya manene ma mwaka mwerũ. Maugĩte mũrigo mũnene wa magoti nĩguo ũramaritũhire na njĩra nene na mararemwo nĩ gũtwarithia mĩtũrĩre. Rĩu maugĩte thirikari ĩtangĩcenjia ĩmwe ya mĩtaratara yayo matirĩ na kĩndũ gĩa kũhocia mwĩhoko mwaka mwerũ ũkĩambia. Ukiniuliza kuhusu mambo ya eti mwaka huu ulikuwaje katika uchumi mbaya, hii mambo ya mataksi ingekuwa imefanywa kukuwa rahisi kama hapa awali wakati wa Kibaki, basi wawekezaji wangekuja wengi na maisha yangetukulia mazuri. Mwanzo nikiongea habari za mafuta, kuna ushuru ambao inatolewa kwa mafuta ya kumaintain barabara unaona vile zilivyo, hatuoni zikimaintainiwa. Kuna masuala mengi tu inaendelea, pikipiki zimekuwa bei ghali kuchukua, kama hii ni yangu lakini hata maintenance saa zingine unapata na kushinda kwa sababu vifaa vya kumaintain inakuwa juu. Huu ndio mwaka ambao mafuta imepanda kiasi ya kuwa inabidi tunapandisha nauli. Mwanzoni kabisa tukitoka hapa tukielekea Bamburi mwisho tulikuwa tunachaji kwa shilingi 50. Sasa hii nawaambia ni 100. Wanahamia kwa matatu. Kama mmeniambia serikali imebadilika ni nyingine, basi ningekuwa na matarajio mengine. Hata tukiongea tukifanya nini mambo ni yale tu. Mtu anapigania tumbo lake. Tusidanganywe na viongozi wakatupa shilingi ngapi unga ndio tukawapigia kura na baadaye wakapotea. Mũtwarithia ũmwe wa nduthi nĩ agũthirwo nĩ ngari na kwa hau macemanĩrio-inĩ ma barabara ya kuma Gĩtarũ gũthiĩ Kikuyu Nairobi Naivasha. Mũtwarithia ũyũ agũthirwo nĩ ngari ya matatũ ĩrĩa kumaga Kikuyu yerekeire
guku mucii wa Nairobi, na muingi uma na matukuya ni ucokire wobanira ngari iyo ya matatu na mamemudia mwaki. Charles Gikuga Kariuki ni aratariria mutino uyu ohuanekire thutha wa ndereba wa matatu kunithiria haria hatagireire agithema guthiururuka kuria ngari cionereirio kugerera riri muthiururuko uyu wa kunyitithania barabara cia kuma Kikuyu guthii Rwaka na Nairobi guthii Naikuru urathii na mbere gwakwo, ndereba akienda kunyihia thabari yake. Itojeta John Getonga no riu Nissan ni ekwenda kuiyira mwena uyu yamba yahingereria mundu wa nduthi aciria amiuke mwena uyu wa ndereba, niho riu ndereba nake ni kuingiraga agutha mundu wa nduthi atuika wa kuhuruka hau ni tondu wa andu gukorwo makionio diversion no makarega kufuata magakorwo makigera tucira tu twa kweheria mahiga magakorwo magicokana Nairobi kuria ngari na nduthi na athii makoretwo makiguthwo muno. Ahuthiri a barabara ino marahoya mwene kandarathi kurikia na ihenya waki uyu niguo mithiire ihuthe na mitino iria ikoretwo ikihuaneka haha inyihanyihe. No tawo ni mundu wa nduthi wa gutho ithu tuoka kurora tuona hena andu meguka kuruta mirango nona riu ni ngiuga atiriri okorwo ni thirikari ikaga undu wa haraka mesiro magatiga gucirwo riria mundu ahurukire niguo maroka undu wa nduthi to maundu mothe mekaga moru ati hau Nissan ndiakwira atiriri Nissan ndingigera no nduthi no igere na OCS ni eretwo maita kadhaa na ni hakuagite andu niki mutararora. Mwiri wa mutwarithia uyu wa nduthi ni utwarirwo nyumba-ini ya kuiga miri ya Thogoto Kikuyu guko matigari ma ngari ino magikururio na gutwarwo ceceni-ini ya borithi ya King'ero kuria borithi marethana na ndereba wa matatu ino niguo andikithie ndumiriri naguo muingi ukimenereria aria moire watho moko-ini wa kumudia matatu ino. Maritwa njitagwo James Kariuki kana MC Jimmy ni wega gwetagirira thikari tondu riria andu moya watho moko-ini kuri na andu ingi marathii hathara taruta mwene ngari no ariki okorwo gicino ni athii hathara undu atekuwi na ni ndereba wake uma na mahitia koguo andu magetagirira na nigetha uria wina mahitia agatacukirio ikinya rihio gukira gutwaraga andu hathara. Andu a nduthi ngweci ni marakara muno tonona ndereba cia matatu nacio ni ciothagia andu a nduthi muno riu ngweci marakara muno nimo matuma andu magicine ngari handu-ini ha Inoro FM kuma Gitaru Kabete kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Wendia na unyui wa njohi nganania undu mwe na dawa cia kulevya gatagati ka mbeu njithi ni urongererekire mwaka-ini uturatiriha wa 2025 mwena wa Dagoretti ya muhuro, na ni undu ukoretwo ukiguciriria mirurungano ya mahinda kwa mahinda aikari magiteta ni thina uyu. Gukiri uguo ni kumbitwo ikundi cia mwanya cia kung'ethanira na wendio uyu hamwe na guteithiriria aria marikite uhuthiri-ini. Ona kuri uguo bara ino ikoretwo ikihotomio ni mutugo wa maobitha borithi kuoyaga mahaki. Mwandiki witũ Ina wa Kamukwa ni araikia ndeto ino Kabiru. Ni mirurungano ire koretwo gitwarithio na mbere ni atumia Dagoretti ya muhuro makenegena ni kuongerereka kwa wendia wa njohi ngananie na dawa cia kulevya thina uria ugumiire matura maingi bururi-ini. Ha ni hagwete ciana cigukinya 5 ciana icio ciumua ciumite hau cigoka ikagwa turoria atiriri katunginini no njohi ithuĩ Dagoretti twiki. Gikundi-ini gia Kasoba Dagoretti ya muhuro ni kwenjemanitie na Jane Wangari na John Mumanyi na aria mataririe uria marikire uhuthiri-ini wa dawa cia kulevya na mathina maria macimanitie namo. Undu umwe ni njohi ni andugire muthuri so riu ngicoka ndariga kurera ciana ciakwa arata akia nio manjiraga twikite atunywe kahua kandi utinde kahua ni njohi. Nilipomaliza nika apply kazi ya jeshi nikaitwa recruitment pale Lang'ata Barracks, nikaenda nikafanywa recruitment lakini sikufaulu. So nilipotoka hapo nikakuwa na huzuni sana, nikaweza tena kutafuta kazi haipatikani. So nikaanza kukunywa tu polepole kwa mtaani na wengine. Matariria ati mbeu njithi nio mahutitio ni thina uyu na gikiro kinene undu uria ucungireirio ni wagi wa mawira gutindikiririo ni aru nao ona kana gukurira matura-ini maria njohi na dawa ici ironekana na njira cia raithi. Tugie na kampani atu tungi turagucia imonaga we ukaragucia na kampani-ini yao ujacanuka riu ni kirigira kumera atiri haina faida tondu wagucia kau kamwe rucio ni ukaetha mundu ucio uragurire ugucie akune. Anapotumia si yeye mwenyewe anajiaffect, kuna watu wengi ambaye anadhuru.
familia yake. Kama ni mzazi anapata stress, anapata depression kwa sababu yake. Kama ni watoto umewatupa, unaumiza watu wengi katika society. Arugamirĩria rũhonge rwa kũheana marũa ma wendia wa njohi kaunti-inĩ ya Nairobi maugĩte atĩ wĩkia wa njohi itarĩ nginyanĩru wongererekete nĩ ũndũ wa honge cia ũgitĩri bũrũri-inĩ kũhingĩra maitho onjoria arĩa mataratĩĩa watho oro hamwe na kuoya mahaki. Andũ aingĩ irabu-rĩ nĩ mahũthagĩra wara, ũgakora njĩra iria marahũthĩra nĩ arĩha marũa no after kũrĩha-rĩ akanja kwendia rĩu namba makorwo makocia cia andũ akerĩa megũtũmwo gũthiĩ kũnyita-rĩ ona magakorwo handũ moke manyitane moka makorwo cia nĩ mũgũnda wa kũrĩa mbeca. Na ona aciari makĩũragio kwarĩria ciana ciao mbeũ njĩthĩ mathiĩte na mbere gũthingatwo gwĩturĩra mĩeke ya mawĩra arĩ ta njĩra ĩmwe ya gwĩthema na njohi ici. Atongoria makĩũrio gũthugunda mawatho makinyanĩru ma kũramata wendia na ũnyui wa njohi ngananie. Tũirĩtu tũu tũmenye mena future nene na mathomo angĩkorwo nĩ kampani ũrenda-rĩ thiĩ wethere ũrĩa maratho ũteithanie discussion kana kanitha ũtuĩke ona kũu kwene ũko na kampani no gũkĩra kampani marahũthĩra drugs haina baita. Andũ-inĩ mũciĩ wotugina na Inoro FM kuma Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Na tũrĩ gũkũ Nairobi nĩ atĩ waki wa barabara ya base ĩrĩa nĩ ya kuma barabara-inĩ ya Thika Super Highway nginyagia mwena wa Kamiti, Zimmerman, Roysambu nĩ tanyĩtwo kũnyihia mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ ya Kamiti. Na nĩ ndeto ikari maugĩte nĩ gũcokia thondeke mĩeke ya gũkũria wonjoria wa matũra marĩa ĩratuĩkanĩria. Nĩ Njathani Kamau ũratarĩria. Kwambĩrĩria gwakwo gwa barabara ya Base Road mwena wa Zimmerman icigo-inĩ mbunge kĩa Roysambu nĩ kũhete ikari mwena ũyũ hamwe na ene ngari mwĩhoko wa wonjoria gũkũra na kũnyihia mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ ya Kamiti. Wonjoria na atwarithia nduthi na ngari maugĩte gũthũka gwa barabara ĩno nĩ kũracũngĩrĩirie mĩhang'o ya ũkui na wonjoria gũkorwo ĩna ũritũ wa kũmĩkinyanĩria. Mimi nafanya biashara kuuza miwa. Mimi wakati nauza miwa naenda kuchukua miwa 44 na nikipita hapa mpaka nifika hapa. Kazi ya barabara ni nzito kwa sababu ni ya vumbi na ni ya mashimo. Sasa mpaka nifika hapa nitakuwa na kazi ngumu kusukuma wheelbarrow. Sasa ikitengenezwa hata hakutakuwa na mambo ya vumbi. Levis Baraza wakati ilikuwa hali mbaya, ilikuwa hakukuwa na actually huko anaweza beba hata customer hapa juu ya barabara, ilikuwa mabonde mingi sana. Sasa tunaona inatengenezwa, tuna hope mambo itakuwa mazuri. No rumena mwihoko riri waki wa barabara ĩno wa Braidie magĩtanya barabara ĩno nĩ kũrehe ũthiũ na mĩeke mĩerũ ya wonjoria. Barabara ĩno rĩ nĩ gũtũma kũndũ gũkũ gũkũre na gũthiĩ na mbere na mabiashara maingĩ mahingũke. Nitapata makasoma kwa muda kwa sababu itengeneze barabara watu watakuwa wamejaa kwa maploti huku na nitapata makasoma wengi. Tofedi Nyaga kimalizwa itatusaidia sana. Hii barabara hajatengenezwa. Kwanza huku hakuna watu wengi wanaishi. Hii barabara ikitengenezwa mpaka ifike huko juu watu watakuwa wengi huku na watu pia watakuwa watasaidika kwa sababu kila mtu atakuwa na usafiri wa kufika kwa nyumba yake mahali anaishi. Kwa sababu itengeneze barabara watu watakuwa wamejaa kwa maploti huku na nitapata makasoma wengi. Barabara ĩno ĩrakwo nĩ wabici ya mũmbunge wa Roysambu Kamande Mwafrika kũgerera rũhonge rwa waki wa barabara rwa Kura. Aendelee kufanya kazi mzuri sana ndio sisi wote tuweze kusaidika na namtakia Christmas njema na mwaka mpya mwema wa 2026. Nĩ gũthengia jamu nĩ gũkorwo ĩgĩtũteithia mũno tondũ nĩ gũkorwo ĩgĩthengia jamu barabara-inĩ ĩgakorwo nĩ ĩranyitithania Super Highway na Kamiti Road. Njĩra ĩno no nginya ĩvote gũteithia mũno maũndũ mau ma jam no ndore mwenjera mwena ũrĩa wĩngĩ ũkona ngari ciĩna jam nene. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Njathani Kamau. Akũrũ amwe kuma mwena wa Ndaragwa Nyandarua nĩ makaĩte nĩ kwaga gũkuruhanio mũbango-inĩ wa Inua Jamii. Maugĩte thengia gũkorwo mandĩkithĩtio mũbango-inĩ wa kwamũkagĩra mbeca cia o mweri matikoretwo magĩciona. Rĩu marakaĩra thirikari marũmbũiye makiuga nĩ magũmĩirwo nĩ mathĩna kĩhĩri. Njĩtagwo Tabitha Othaya wa Kariũki na nĩ ithuĩ twarũĩrĩire wĩyathi na niĩ mbeca iria cia akũrũ ciĩragwo niĩ ndirĩ ndaciona. Tũtũrĩte mũtũrĩre wa thĩna no thĩna tondũ nĩ nyuaga ndawa. Twarũĩrĩire wĩyathi tũtũrĩte na mathĩna maingĩ mũno ona mũthuri wakwa arakuire no thĩna. Rĩu tũtũrĩte mũtũrĩre wa thĩna tũtirĩ na kĩna nĩ tũranyua dawa na tutire mbeca cia kũgũra nĩ ũrĩ twarĩirwo mbeca na tutire twaciona. Thĩna na ũikarĩre na twĩ nayo no ya thĩna. Watigithio ngo tũrahoya ihoya kũrĩ thirikari ĩtũiguĩre tha tondũ na tũtirĩ tũkũrĩa na tũtirĩ na twĩna ciana. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ja ya bũrũri nĩ atĩ mĩrũrũngano nĩ ĩgũmĩire bũrũri wa Iran ũmũthĩ arĩ thikũ ya gatatũ, mũingĩ ũkĩyumĩria mũciĩ mũnene wa Tehran na mataũni mangĩ manene.
Arũrũngani aya mambĩrĩirie mũthenya wa Kiumia thutha wa mbeca cia bũrũri ũcio nĩcio real gũte hinya makĩria iringithanĩtio na dola ya Amerika. Na nĩ mĩrũrũngano ĩcokete gũtamba mĩciĩ-inĩ ya Karaj, Ishfam, Keshman na Shiraz, na ona gũtuĩka borithi marahũthĩra gas ya kũruta maithori kũharagania arũrũngani, thirikari ugĩte nĩ ĩratambũra mĩrũrũngano ĩno na nĩ ĩgũthikĩrĩria makaya ma mũingĩ. Oho president wa bũrũri ũcio nĩ etĩkĩrĩte marũa ma gũtiga wĩra kwa gavana wa bengi nene wa bũrũri ũcio Mohamed Farzin. Na riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, ukwamukira mohoro mangĩ ona cihanda thaa 8 ukinyitania na mũruna wakwa Jeff Muga wa Waithira. Niĩ no gũkwendithĩria mahinda mega makĩria tũgĩtiriha mwaka na wona mwathani atukinyanĩria rĩ no tukagomana mwaka mwerũ. Ndũkĩgĩe na mĩaraho mĩega. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũgĩkũngũĩra thigũkũ ĩno ya Christmas na mwaka mwerũ, nĩ wega ũririkane atĩ gũtirĩ ũndũ ũtũraga. Thigũkũ ĩgũka na ĩthiĩ, na maũndũ marĩa magwetereire thigũkũ yathira nĩ maingĩ. Ũgĩkũngũĩra thigũkũ, kũngũĩra na mũbango nĩguo mwaka ũkĩambĩrĩria ndũgatuĩke kanua karĩa karĩire mbeũ gagĩcoka gakĩũria gakĩhanda kĩ. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Ori andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavachi wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chavachi cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya duka kana supermarket hakuhĩ nawe wetie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavachi wa Lea Premium Wheat Flour na ndokerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. No wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, boda boda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira, na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Rosia kwa itiko nemetheko Dokana iria koro nenie Tadukara wonde wanga yumwe Direka yuki ike kaera Kana demoru tere magongona Dirio kyuki kwa kerero gyakwa Adagire diga dinekane Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa gũkenanĩra na kũgayana kĩrĩa tũrathimitwo nakĩo na arĩa matarĩ na ũhoti matũũra-inĩ maitũ. Nĩ tũtugane, tuonanie wendo na ũtana witũ kũrĩa marabatara ũteithio. Kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM nĩ tũrakwendithĩria mambura mega ma Christmas na mwaka mwerũ wa 2026. Nĩguo kwamũkĩra maria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 415 hash. Binti kicha mwingi wa bala asijua kiza wala taa. Binti kicha mwingi wa bala kulala riziki yake jalani. Maria, Maria
niguo kwamukira maria thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 811 star 415 hash aikaria gakeu nginya mukeu mukedo o nginya gikedo othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kwenda kuneana karugendo kabitekio wetagirira ngayo toya gokare matuko maingi utari toro ugeciria thamiri yaku nekwira genwa goka kamwihoko gakanio kaigua kunoga notana kwa ngoro agakuoya na iguru ringi ahanginyete timonyaka ni thogora katia maike maido jamakona orangani ore atono nei koitueteire neitana toate obaka otana agatoto wira mwero ngidome ahaginyete tiponyaka nedo asatene neire maitange ata ponia toate kariaga si uperana tonga guitoro ambetye nani ishokirianga ine yodo na ninyoroku ahanginyete timonyaka nire maitange ota ponia doade ayaga si umbera nada kaotanda Yes, rwimbo rwitagwo Timonyaka ruinetwo ni muiretu wetagwo Shiro K
na rwimbo ruru ni rumwe rwa nyimbo iria ndirendire muno mwaka wa 2025 ni tondu nima haria tukinyite ti munyaka ni mubango wa Ngai na kwendwo aragia wega akauga atiriri ati ndina irema itangionia andu ona ingenda kumuonia mutingimenya haria ire cie ngoro no Ngai oi rwimbo rwega muno rugitukinyiria wega riu thaa 7 na ndagika 26 guku ni kwa Inoro ni mucio wa Tugino Tana na ni muthenya wa mwisho wa mwaka wa 2025 riu maundu maria mothe we urakuanite na ndirakwĩria ndirakuhe ndeto icira ati maundu maria mothe urakuanitie maundu moru maundu matari mega mothe umatige mwaka uyu ako ni mundu mutaraiguanite ako ni mundu mutendanite riu maundu macio mothe urabatara kumatiga umuthi tiga kukira na morucio tondu rucio is a clean state ni kiambiriria kiera na ni kiambiriria kia Ngai. Aya koguo karibu sana reke nyambe ngikunyitia ogeni tu ithaa-inĩ ria kurikiria na ithaa riri nitugukorwo tukiamukira kiugo oro riu kuma he ndungata ya Ngai gwitwo Bishop Kerwa kuria kuri gugwitwo kanitha wa KAG kuria Nyahururu niwo gukorwo agigituhingira mwaka uyu na kiugo kuma mwena ucio koguo witikire guikara oro hau ndakunyita ogeni njitagwo General Shohi wa the Faith na thengio muno we rathi na mbere na gututhikiriria haria hothe uri karibu sana ndakunyita ogeni na ndina mwihoko ati maundu ona ni mekwagira o tugithiaga na mbere megukorwo mega view ni tondu Ngai ni egutunyita na ni egututwarithia oro wega maundu meguikara mega ingira kuria gwa SMS 22989 22989 ungitikira kuingira oro hau nigukuona nigukiigua ndumiriri yaku ya kurugia mwaka kana ya muthenya uyu wa mwisho turakirugia mwaka nigumeigua nigumenya ndumiriri yaku niriko karibu sana ngicokereria ndiroka twina Bishop Kerwa oro ha guku ni kwa Inoro 22989 tumalizie mwaka Jehova ndoka nguririkanie maundu maria twarikanire anjirire atĩ nĩũkandathima ona niĩ ndatũrangirĩrĩirie ngũgweterera na ngwetereire ngoro-inĩ ndirĩ na gĩthethũko wĩ mũhingia wa irĩkanĩro baba nĩnjũĩ ndiriganĩire ndũkĩte njiyũire gĩthethũko o indo iria ciothe ndagwĩtirie manjĩrire baba ndũciage
mathekirio ngoro-inĩ wao gũgweterera na ngwetereire ngoro-inĩ ndirĩ na gĩthemũko wĩ mũhingia wa irĩkanĩro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire nĩ njũĩ gũkũyoka titũ nĩ tondũ wehokirwo nĩ Elija arigicĩirio nĩ anabii a Baali na Ngai ndwarekire aconoke gũgweterera na ngwetereire ngoro-inĩ ndirĩ na gĩthemũko wĩ mũhingia wa irĩkanĩro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire gũgweterera na ngwetereire ngoro-inĩ ndirĩ na gĩthemũko wĩ mũhingia wa irĩkanĩro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire. Aya rwĩmbo rũu nĩ rwega biũ, rwĩmbo rũu rwĩtagwo no ngwetereire na nĩ njũĩ nĩ ma kũrĩ mũndũ ũrauga ũguo, nĩ njũĩ nĩ ma kũrĩ mũndũ ũrarora akera Ngai niĩ no ngwetereire Mwathani na ndigũthengathenga, no ngũthiĩ na mbere na gũgweterera nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkahingĩria kĩrĩa nyendaga. Rĩu rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ ndakwa nĩ tũkũnyitanĩra na ndungata ya Ngai twĩ nake haha mũtungatĩri ũgwĩtwo Bishop Kĩero. Bishop Mwathani agocwo muno na karibu sana. Thengiũ mũno mũno, ona ni mwena ũyũ ũngĩ ndĩroiga ta mũini wa rwĩmbo ũcio atĩ Ngai no ngwetereire tondũ nĩ njũĩ no ũkahingia ciĩranĩro. Amen, amen, amen. Karibu sana, karibu sana. Ũrĩ ũkuo? Niĩ ndĩ mwega mũno cohi na ndĩrakũnyita ndĩragoca Mwathani tondũ ũrĩa Ngai atwĩkĩte atĩ ũmũthĩ nĩ ndĩti ya mũico ya mwaka wa 2025. Mabiũ Ngai nĩ atwĩkĩte wega, no tũrũgame ona ithuĩ tuge Ngai nĩ atũkuĩte wega. Nĩ ma nĩguo. Karibu sana, geithia mũthikĩrĩria nĩgetha ũkorwo ũgĩtũhoithia tũkĩingĩra kiugo-inĩ. Thengiũ mũno mũthikĩrĩria wakwa mwendwa, mũthenya ũyũ wa mũico wa mwaka wa 2025 ndĩrenda ngũgeithie na ngeithi cia nginya happy new year in advance. Ona njũĩ Ngai mathaa macio matigarĩra Ngai nĩ aratũringia nĩgetha tũkinye mwaka mwerũ. Ũrĩa mwĩnake mwena ĩno ya mĩtambo nĩ Bishop Simon Kĩero na ndungataga na kĩũngano gĩa Kenya Assemblies of God thĩinĩ wa Nyahururu town. Ngwenda tũhoe tũigue kiugo kĩa Ngai kĩa mũico tũgĩthiĩ kũrĩkia mwaka ũyũ. Mwathani twarĩrie, ndaneana ngoro ya mũthikĩrĩria ona ngoro yakwa harĩwe nĩgetha Mwathani kiugo gĩkĩ gĩtĩkĩre gũtwarĩria tũgĩthiĩ kũnina mwaka ũyũ tondũ nĩ ndagũcokeria ngatho rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ nĩ ndahoya. Amen, amen, amen. Thengiũ cohi, ngwenda ũtũthomere ciugo ici. Yes. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka mũgwanja twanjĩrie kamũra-inĩ ga 11. Luka mũgwanja 11 nginya 14. Aya nĩho ndĩ na gũgĩkinya atĩrĩ ihinda inyinyi rĩathira agĩthiĩ itũũra rĩetagwo Naini. Nao arutwo ake magĩthiĩ nake ona andũ kĩrĩndĩ kĩingĩ. Nake akinya hakuhĩ na kĩhingo gĩa itũũra rĩu nĩ harĩ mũndũ mũkuũ wakuagwo arutwo itũũra na arĩ wa mũmwe, nake nyina arĩ wa ndigwa, na andũ aingĩ a itũũra rĩu marĩ hamwe nake. Na rĩrĩ Mwathani amuona akĩmũiguĩra tha akĩmwĩra atĩrĩ tiga kũrĩra. Agĩthengerera hakuhĩ akĩhutia gĩtanda nao akui akĩo makĩrũgama. Agĩcoka akiuga atĩrĩ kamwana gaka ndakwĩra atĩrĩ ũkĩra. Thengiũ nginya hau nĩ hega mũno. Thengiũ mũno tondũ hau atũkinyĩria cohi mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo na cohi tũgĩthiĩ kũrĩkia mwaka
Biblia iratuonia hari ikundi igĩrĩ cia andũ na macemanirie thĩinĩ wa kĩhingo gĩtagwo kĩa Naini gũkũ itũra rĩrĩ rĩa Naini atĩ kĩarĩ kĩhingo-inĩ na nĩ kũrĩ andũ moimaga na nĩ kũrĩ andũ maingagĩra kĩhingo-inĩ kĩu kĩa Naini atĩ andũ arĩa moimaga nĩgetha moime na nja marĩ andũ aingĩ mũno na moimaga makĩgeraga tondũ thĩinĩ wao makuĩte kĩndũ gĩtarĩ muoyo tondũ makuĩte mwana ũkuĩte na maandĩko moiga atĩ kana gaka karĩ o ka nyina na mũtumia ũyũ arĩ wa ndigwa koguo karĩ o kana o karĩa tu mwĩhoko wake wa mũtumia ũyũ rĩu andũ aya maroima nĩgetha moime nja ya itũra mathiĩ magagathike makĩrĩraga makĩinaga nyĩmbo cia mathiko makinya kĩhingo-inĩ nĩ kũrĩ andũ angĩ nao mokire nao maroka nĩgetha maingĩre itũra rĩrĩ thĩinĩ matongoretio nĩ Jesũ maandĩko moiga atĩ na kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno kĩamumĩte thutha makinya magĩkorwo gĩti-inĩ makora na andũ erĩ andũ makenete maraingĩra na andũ mararĩra maroima no macemania kĩhingo-inĩ so njuge mũthikĩrĩria wakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ rĩu tũrĩ kĩhingo-inĩ gĩa gwĩka transition ya kũingĩra mwaka mwerũ amwe nĩ kuma tũroima nĩgetha tũingĩre na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ ũrathiĩ kuma na maithori nĩ kũrĩ mũndũ ũroima mwaka wa 2025 nĩgetha aingĩre mwaka ũyũ ũngĩ ena thĩna o wothe ũrĩa akoretwo naguo no mũthenya wa ũmũthĩ ndoka kwĩra mũthikĩrĩria ciugo ici tondũ Biblia yoiga rĩrĩa aya moimaga makĩrĩraga magĩcemania na Jesũ raingĩra ena muoyo atĩ maandĩko moiga agĩthiĩ gĩtanda-inĩ kĩrĩa gĩakuĩte kana kau nake agĩgeta agĩkera ũkĩra kĩrĩa gĩothe kĩarĩ na thĩna gĩgĩcenjia mũthikĩrĩria wakwa ndĩrenda gũkwĩra tũgĩthiĩ kũrĩkia mwaka kĩrĩa gĩothe gĩaku kĩronekete ta gĩkuĩte mwaka wa 2025 tuoka kuga gĩtigũthikwo mwaka wa 2026 kĩrĩa kĩronekete ta gĩkuĩte nĩ njũĩ nĩ ndĩrarĩria mũthikĩrĩria ararĩkia mwaka ta mũtumia ũyũ na araigua arakinya kĩhingo-inĩ gĩkĩ na maithori na kĩeha arona maũndũ mothe akona ta makuire na rĩu nĩ arona gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ ndahoya ũkĩhingo-inĩ gĩa kũingĩra mwaka wa 2026 ũrocemania na Jesũ ũrĩa ũtũmaga kũrĩa gũtarĩ muoyo ũgĩe muoyo maya nĩmo maũndũ marĩa mekĩkire gĩti-inĩ ĩyo cohi Biblia yoiga ũndũ wa mbere nĩ atĩ Jesũ agĩĩta mwanake ũcio akĩmwĩra arahũka nake ũrĩa warĩ mũkuũ agĩũkĩra gĩti-inĩ ya kũingĩra mwaka mwerũ mũthikĩrĩria ndĩrenda ngũrathĩre ũrocemania na muoyo kĩrĩa gĩothe kĩronekete ta gĩkuĩte no ũronaga tarĩ gũgĩthika wathiĩ gũgĩthika ũtukũ wa ũmũthĩ ũrocemania na ũyũ ũheanaga muoyo tondũ wona wacemania na ũyũ ũheanaga muoyo kĩu gĩkuĩte no gũtũra gĩgũtũra muoyo hĩndĩ ĩngĩ koguo mũthĩ ndakũrathĩra kĩrĩa gĩothe kĩronekete ta kĩrĩ gĩkuũ gĩtirakuĩte gĩgakĩra Jesũ mwanake ũyũ ndangĩonekire ta angĩatũrire rĩngĩ iroto ciaku iria ikuĩte na iroragwo mwaka wa 2026 Ngai arotũma igĩe muoyo wĩra waku ũronekire ta wakua ndaũrathĩra ũrogĩa muoyo
thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku ũronire ta gĩathũka biũ ũkĩingĩra mwaka wa 2026 ũrũgomana na ũrĩa ũtũmaga kũgĩe muoyo atĩ agomane nawe mũthenya wa ũmũthĩ ndakũrathĩra mũthikĩrĩria wakwa 2026 kĩrĩa kĩronekete ta gĩatiga kũhuhia mwaka wa 2025 nĩkĩriũke rĩngĩ kĩhingo-inĩ kĩu toro ũguo coĩ ũndũ wa kerĩ wekĩkire maandĩko moiga akĩmera tigai kũrĩra ũguo Biblia yuga atĩ akĩona makĩrĩra akĩmaiguĩra tha akĩmera tigai kũrĩra kumbe amerire matige kũrĩra n'ũyũ aramera matige kũrĩra nĩ mabatiĩ kũrĩra tondũ nĩ mwana wao wakua moima na muoyo na rĩu matirĩ no Jesu akĩmagiria maithori ndĩrenda kuga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũgĩthiĩ kĩhingo-inĩ gĩa kũingĩra mwaka wa 2026 ũrotiga kũrĩra rĩngĩ maithori marĩa ũrĩrĩte hitho-inĩ 2025 Ngai arokũgiria thĩinĩ andũ othe merorere 2026 Biblia yuga atĩ kĩrĩro gĩũkaga kũrĩra kĩrĩro gĩũkaga kũrarĩrĩra ũtukũ gũgacenjia gũkagĩa ngemi maithori maku Ngai arokũhura maithori gĩti-inĩ ya kũingĩra 2026 Ngai arokũhura maithori macio ũrĩrĩte Ngai arotũma ũrĩkie na mwĩhoko toro ũguo coĩ kĩndũ kĩngĩ gĩekĩkire kĩhingo-inĩ kĩu andũ aya moimaga mena rwĩmbo rwa mathiko na procession ya mathiko no rĩrĩa mwana ariũkirio rwĩmbo rũgĩcenjia ndoka kwarĩria mũthikĩrĩria ũkumaga 2025 ũihũrĩtwo nĩ rwĩmbo rwa kĩeha Ngai arotũma rwĩmbo rũcenjie gĩti-inĩ ya kũingĩra 2026 we ũrainĩte kũrwara ndakũhoera Ngai arogũcenjia rwĩmbo rwa gũkuonia we ũronete ta kũihũrĩte o maithori Ngai arogũcenjeria akũnengere rwĩmbo rwerũ rwĩmbo rũgĩcenjia Ngai arogwĩkĩra rwĩmbo 2026 Ngai arotũma ruo-inĩ rũu ruothe ũragereire toguo gwĩkĩkire hao nani ndoka gũkwĩra kĩrĩa gĩothe kĩronekete ta gĩakua mwaka wa 2025 ndoka gũkwĩra gĩtigũthikwo gĩti-inĩ ya kũingĩra 2026 ũrogomana na ũrĩa ũheanaga muoyo na toro ũguo coĩ ũndũ ũngĩ wekĩkire andũ aya moimagara mathiĩte kaburi-inĩ no rĩrĩa mwana ariũkire magĩcenjia direction magĩcoka na kũingĩra itũra nĩ ndĩramenya we kũrĩa ũrathiaga mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arogũcenjeria direction Ngai arotũma kuma mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ wacemania na Jesu andũ aya mathiaga gũthikana no mwerekera nĩ wacenjia gĩti-inĩ ĩyo macokire itũra makĩinaga matiathire kaburi tondũ kaburi nĩ gũthika arĩa makuĩte no rĩu matingĩathire rĩngĩ na kaburi macokire na kũrĩ arĩa marĩ muoyo rũcinĩ rwa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mũrata wakwa rĩ ũrathikĩrĩria Ngai arotũma mwaka wa 2026 Ngai arogũcenjeria direction Ngai arogũteithia ume kũrĩ kĩrĩa ũrateire Ngai ateithie ũgĩe na ngei Ngai arogũtwara kuma kũrĩ thoni iria ũronire Ngai atũme ũtĩĩke Ngai arotũma wĩgĩre na breakthrough yaku mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũkũrathĩra ũtanaringa mwaka wa 2026 gũtirĩ kĩroto gĩaku gĩgũthikwo gũtirĩ bamĩrĩ ciaku igũthikwo wĩra waku ndũgũthikwo Jesu eho nĩgetha acenjie maũndũ ũrĩa ũgarũraga maũndũ arokũgarũrĩra na kĩrĩa gĩothe kĩronekete ta gĩakua
urocemania na mwene hinya wa mahinya ukiingira 2026 ndahoera muthikiriria kihingo-ini gia kuingira ngomana na uria ugiragia maithori ndakwendera mwaka mwega na ngwire ringi maria mothe maronekete ta makua na maroneka ta mathira 2025 niguo otoria mutumia wa Naili atathikire mwana wake ndoigwo nawe ndukumathika muthikiriria Ngai arotuma uine rwimbo ruru na maundu mothe marocenjia tondu ni wagomana noria ucenjagia maundu agatuma mathakare hindi muthikiriria cemania na Jesu ukiingira mwaka mweru na wona wacemania na Jesu maundu maya mothe ni gugucenjeria nawe uruhie na uge Ngai ni mwega reke nguhoera thiini wa ritwa ria Jesu mwathani ni ndahoera muthikiriria wakwa niaraho ya umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Ngai wakwira mutumia wa Naili moimaga nigetha moimagare mathi magathikane no ni kuri angi maingiragira matongoretio ni Jesu muru wa Ngai kihingo-ini o kiu ndahoya thiini wa ritwa riaku mwathani Ngai urotuteithia tugithie kuingira kihingo-ini nigetha tuingire mwaka mweru wa 2026 tuiga ni kuri maundu maronekete ta makua ni kuri maundu maronekete ta magatagatũra muoyo no ndarathira muthikiriria wakwa muthenya wa umuthi maria mothe maronekete ta makuite tuoka kuga ni megutura muoyo ndahoya ngomana na ithuĩ ũtukũ wa umuthi ngomana na ithuĩ muthenya wa umuthi na nĩ thengio Ngai nĩ gũtũtũria nginya muthenya wa umuthi nigetha tuingire mwaka mweru ndahoera athikiriria othe ndahoera arata othe mwathani ndaneana nginya bũrũri witũ wa Kenya hwainĩ mĩaraho ya umuthi nigetha Ngai wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ ndandikĩrĩra ciĩranĩro ciaku nĩ ciama kĩrĩa gĩothe kĩronekete ta gĩgũkua ndoiga Jehova gĩtigũkua tondũ nĩ tũgũtũra muoyo hamwe nawe amũkĩra ngatho ici Ngai amũkĩra ũhotani wothe Ngai nĩ twegwatĩra atĩ twacemania nawe kiu gĩothe kĩronekete gĩathiĩ gũthikwo kĩronekete gĩkĩhuhia rĩa mũico gĩtigũkua tondũ nĩ twacemania na ũrĩa ũtũmaga tũtũre muoyo amũkĩra ũgooci nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai ndahoya ũguo wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu nĩkĩo ndahoya na ndacokia ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen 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 thank you muno Bishop. Thank you. Na ukirugie mwaka wega ni njui hihi ni ugukorwo wina kesha umuthi ndungiaga kesha nie ndina kesha thiini wa kanitha witu Nyahururu town wa Kenya Assemblies of God twina kesha na thikiriria ni ndamwitira biũ mũke nigetha tũkesha hamwe na inyuĩ niguo ũtukũ wa umuthi nĩ ndendithĩria family yakwa mwaka mwega niguo ndendithĩria kanitha ũrĩa ndungataga wa New Nyahururu KAG mwaka mwega ndendithĩria atongoria tũtongoragia nao thĩinĩ wa Reverend Mwangi ndakwendithĩria Paul ndakwendithĩria matukũ mega Reverend Karogo na mapresident othe arata akwa nĩ ndamendithĩria na finally heanĩra birambi ciakwa kũrĩ mũtungatĩri tũtigĩte wĩtagwo John Kamande kũrĩa Rũriĩ family yaku na kanitha nĩ ndamendithĩria pole nĩ gũtigwo nĩ ũmwe witũ Ngai aromũhorerie and finally kũrĩ mũtumia wakwa Reverend Grace na ciana ndamwendithĩria Christmas njega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Asante sana, thank you muno. Amen. Ukigĩa na mwaka mweru mwega tugacemania mwaka mweru nĩ ũndũ wa Ngai. Thank you sir, asante sana. God bless you. Thank you. Cete mwitaga Bishop Kero no akũrĩa Nyahururu na maũndũ marĩa maroneka ta makuĩte, maũndũ marĩa maronekaga ta makuĩte kana makaga kĩene mati ndũkũmathika rũcio wambe wĩkĩre hakiri-inĩ tukĩrũga mwaka thaa 8 itigĩtie ndagĩka 10. Naigua
matå makwa we å rä a wä kaga maå ndå andäka hä ndä ä yo ya tene ngai wakwa nowe waingatire thå iria ciathänagia Isiraeli ngariårana narä a maragariårana nani ngai arahå kaoe ngona itimo rä aku rwena arahå kaoe ngona itimo rä aku rwena moyo wakwa ndå aå te må no nä å ndå wa kä ha namo maitho makwa makaoerere kera ngai cioneki ciakwa nacio ikarũgama mani gũcaithio ngariũrana narĩa maragariũrana nani ngai arahũka oe ngona itimũ rĩaku rũwena arahũka oe ngona itimũ rĩaku rũwena makinya makwa oi nĩ marũmanagĩrĩrwo namo ngaremwo nĩ gũtuĩkania ing'ara twairia wanjĩrĩire athingati na ũrume na ihenya ngai marũgamie ngariũrana narĩa maragariũrana nani ngai arahũka oe ngona itimũ rĩaku rũwena arahũka oe ngona itimũ rĩaku rũwena arĩa me muku nani nĩ mandambũrũkĩirie moko marerana manyite ngingo yakwa nĩguo manine kwenda wĩke ũrĩa wĩkaga rĩrĩa watua itua rĩa kwĩrĩria ngariũrana narĩa maragariũrana nani ngai arahũka oe ngona itimũ rĩaku rũwena arahũka oe ngona itimũ rĩaku rũwena kĩhithe ndigakinyĩrĩrwo nĩ ndundu ya rekinaĩ ndũkareke korwo nĩ ithogoja rĩa ndwa rĩa oruma arĩa mabangagĩra maũndũ mau manĩte kũmenya ngariũrana narĩa maragariũrana nani ngai arahũka oe ngona itimũ rĩaku rũwena arahũka oe ngona itimũ rĩaku rũwena ngariũrana narĩa maragariũrana nani ngai arahũka oe ngona itimũ rĩaku rũwena arahũka oe ngona itimũ rĩaku etagwo Evangelist Bernard Gatuthu rwĩmbo rwĩtagwo gariũrana na arĩa maragariũrana naniĩ arĩa manyendagĩra ũru andũ arĩa matanyendaga ito iria kaingĩ na kaingĩ wĩra wacio nĩ gũcaria ũrĩa ingĩthira icio mwathani ndũgatigie watua nĩ gũthiĩ o kũndĩhĩria acio ũmeke o ũrĩa mendaga njĩkwo very nice rwĩmbo rwega mũno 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 thaa mũgwanja ĩna ndagĩka 55 thengio mũno gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũtũtua ceceni namba ĩmwe na tunakupenda sana mũthĩ nĩ 31st na nĩguo twĩna mũgithi mũnene Inoro FM na Inoro TV turakũrehera mũgithi mũnene mũno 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 wa kũrũgia mwaka ũgũkorwo wĩ kũrĩa Quiv Sound Lounge Station kũrĩa Mwea na rwĩmbo rũkũringithio onawe wigue wega kwina muini ugwitwo Neki Joe na Mike Murimi acio nio megũkorwo magĩkũnengereria mũgithi wega nakĩo kĩgoco ũnengererio nĩ Jeremano
turugia mwaka tucanjamukite kuria Quiv Sound Lounge Station ni kuria Mwea. Ndugiuke tucemania na atangathi aria wendete. Ni ukuona wa Karidi wa Daisy, ni ukuona DJ Mark George, ni ukuona MC Jonato Gikonyore mena Kamode na kodo tikoge ni kuria Quiv Sound Lounge Station kuria Mwea. Tukirugia mwaka na thitairu mwagoyo ukumemerekio live imwe kwa mwa Inoro TV, Inoro FM na Viusasa kwambiriria thainya cia utuko. No ugitire mwagoto ucio mundu wa Ngai, usijaribu kuria kwa we go na kuria kwa we go gwiraga ni gwibanga gaikara wi mundu wibangite. Download app ya we go wikare nayo thimu-ini yaku, ni amu mundu ni abataraga gukorwo agithie na hindi iria wabatara gukorwo kiumagara ri ugakiona riu haha kuma nginya haria ri ndirabatara gukihiuha. Ndungihiuha utari na wigo, ndungithie wega, ndungithie wi sawa utari na wigo. Na kiria nie njui ugwika, kiria ngukwira ni uthie haria ha Play Store. Ona haria ha Play Store kana haria ha App Store, hau niho uguthie utigirire ni wa download app ino ya wigo, nigetha hindi iria wabatara gukinya handu ha na ihenya ri no gwitio ritagia kawigo. Wetia wigo maundu maku magakome sawa sawa, no rame download igaikara thimu-ini yaku, akinya ni gwitia akiri raithi o kuhinya no gete na guku. By the way ginya kwina cashback, koguo guku tiete ni kundu ati ona urarugirirwo mbeca bana, ni kundu kwega. Oh yes, koguo wivange na wigo me download leke ikare hau thimu-ini yaku. Turauga wigo, let's go. Oh yes, goririkanie ati ikiuga ni kwihanda thaa 9 na ndagika 50 gukongienda kunengereria muhotani umwe besha shiringi 10,000 Kenyan shillings nicio gukorwo ngienda kunengereria muhotani umwe witu. Na nikio ndagutuma otene, nikio ndagucanura otene uthie kuria gwa Changamkia Chris, kuria uthiaga na njira imwe huthu muno. Na ni ngwiraga nyendaga tugathie kuu nawe nigetha ugakorwo wi mbere. Ngwiraga ni guthie haria ha star 236 star 236 star 2 hash. Wahinya yo star 236 star 2 hash ugahinya kau gakuhura. Wahinya oguo ri igakuria kiuria giaku. Wona yakuria kiuria giaku wacokia nja wekira nja ri ndwagicokia nja yaku wega hau wekira oguo ri igakwira please enter your M-Pesa pin to complete Changamkia Chris. Igagutumira kindu gigwitwo prompt, na prompt ri igakuria do you want to pay 100 Changamkia Chris account, igakunengera enter M-Pesa pin. We no pin yaku gwikira hau, na tondu pin ngwiraga ni thiri academic wekira good wekira. In fact ugithie kwa message ona ni ukuona ka message ya gutumira o hau ndagika icio immediately gutumagira message oro riu igakwira atiriri ati congratulations ni wagia point 100 kana kondu nagia kiuria ni wagia point 50 no gaikorwo maundu maku ni magiikara wega. Koguo thie kuria gwa Changamkia Chris ndenda gukongenengera na mbeca cikiuga ni kwihanda thaa 9 na ndagika 50. Tutakuwa na muhotani wetu na no korwo muhotani ucio gukorwo ariwe riu ri thaa 8 niyo yo ni ariki ni kwihanda irehanda. Jeff Muga wa Waithira ethagathagite wega nigetha korwo gitumenyithia ni atia maundu maikarite. No riu ri kamwira tuthiete hau ingira kuria kwa Jipange na Viusasa, ni tondu Jipange na Viusasa andu marathie na mbere na kwihotanira. Kwina 50,000 oro muthenya, kwina 500,000 o thutha wa kiumia, na kiho kiria kinene gia ciringi milioni 2. Kiria ureka no gusubscribe kwa Viusasa na kugerera paybill number ino ya 724177 na namba yaku ya thimu ukamikira area account number ugekira ciringi 50 kerorera content yaku ugakena. Subscribe maita maingi vio o uria ungihota nigetha mieke yaku ithie na mbere na kuongerereka. Jipange na Viusasa ni jitekerie na gaterefo na BCLB license number 0000276. Thaici ni thaa 8 ihandite wega. Ndenda gukunengera na kuria kwi mundu gwitwo Jeff Munga wa Waithira nigetha akorwo gitumenyithia maria mari kuo. Thutha ucio tuingire ithaa-ini ria kuihurio jitagwo General Shohi wa the Fed.
gwikira ngeithi ciakwa miaraho eno na gitio kinene ngunyitio geni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Mundu umwe ni akinyirwo igoti-ini ria Wang'uru na thitango cia gutebebia meciria ma mutongoria wa rege bunge-ini ya kaunti ya Kirinyaga Benson Waweru Ngahu na kumuia ciringi 659 na 720. Muthitango ucio Alex Mora muciri uria ukinyirio mbere ya mucirithania Martha Opanga ningi no aire thimu muthemba wa iPhone, power bank, rondo mwana irato iria ciothe ni cia muigana wa ciringi 239 kuma kuri MC ucio wa wodi ya Gathigiriri. Nona kuhana uguo ni aregania na thitango icio na arekererio na bodi ya ciringi 300 kana mbeca baribari ciringi 300 nginyagia tariki 14 Januari ya mwaka turaingira wa 2026 riria cira ucio ukagwetwo na thutha ucio uthikiririo tariki 21 mweri-ini wena mwaka ucio turaingira. Wendia no nyui wa njohi ngananie hamwe na ndawa cia kurebia gatagati-ini ka mbeũ njithi ni urongererekire na njira nene mwaka-ini uturatiriha wa 2025 mwena wa Dagoretti ya muhuro guku muci wa Nairobi, na ni undu ukoretwo ugicungirira mirurungano ya mahinda kwa mahinda aikari magitetia thina ucio kuria riu kumbitwo ikundi cia mwanya cia kung'ethanira na wendia wa ndugungi icio hamwe na guteithiriria aria marikite uhuthiri-ini wacio. Nona kuhana uguo mbara iyo ikoretwo ikihotomio ni mutugo wa maabitha a borithi wa kuoyaga mahaki tore mwandĩki Wainaina wa Kamukwa aratariria. Nikaanza kukunywa tu polepole kwa mtaani na wengine matariria ati mbeũ njithi nĩ mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ wagi wa mawĩra, gũtindĩkĩrĩrio nĩ aruna ao ona kana gũkũrĩra matũra-inĩ marĩa njohi na ndawa ici ironekana na njĩra cia raithi. Tũgĩe na kampani atĩ tũngĩ tũragucia monaga we ũkaragucia na wĩ kampani-inĩ yao utacanuka. Rĩu niĩ kĩrĩa ingĩenda kũmera atĩrĩ haina baida, tondũ wagucia kau kamwe rũciũ nĩwe ũkaetha mũndũ ũcio ũragũrire ũgucie akũnene. Anapotumia si yeye mwenyewe anajiaffect, kuna watu wengi ambaye anadhuru familia yake. Kama ni mzazi anapata stress, anapata depression kwa sababu yake. Kama ni watoto umewatupa, unaumiza watu wengi katika society. Arũgamĩrĩri rũhonge rwa kũheana marũa ma wendia wa njohi kaunti-inĩ ya Nairobi maugĩte atĩ wĩingĩ wa njohi itarĩ nginyanĩru wongererekete nĩ ũndũ wa honge cia ũgitĩri bũrũri-inĩ kũhingĩra maitho onjoria arĩa mataratĩĩa watho oro hamwe na kuoya mahaki. Andũ aingĩ irabu-rĩ nĩ mahũthagĩra wara, ũgakora njĩra iria marahũthĩra yes nĩ arĩha marũa no after kũrĩha-rĩ akanjia kwendia rĩu namba ici makorwo makocia andũ akerĩa megũtũmwo gũthiĩ kũnyita-rĩ onagwo magakorwo handũ moke manyitane moka magakorwo ũcio nĩ mũgũnda wa kũrĩa mbeca. Nao na aciari makĩũragio kwarĩria ciana ciao mbeũ njithi mathiĩte na mbere gũthingatwo gwĩturĩra mĩeke ya mawĩra arĩ ta njĩra ĩmwe ya gwĩthema na njohi ici, atongoria makĩũrio gũthugunda mawatho makinyanĩru ma kũramata wendia na ũnyui wa njohi ngananie. Tũirĩtu tũu tũmenye mena future nene na mathomo, angĩkorwo nĩ kampani ũrenda-rĩ thiĩ wethere ũrĩa maratho ũteithanie discussion kana kanitha ũtuĩke ona kũu kwĩnĩ ũkona kampani no gũkĩra kampani marahũthĩra drugs haina baida. Andũ-inĩ a mũciĩ wa Ũtugi na Inoro FM kuma Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Na macio no matemo nĩ ũkwamũkĩra mangĩ ona ciahanda thaa 9 cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
nĩ wĩigĩrĩrĩki waku na wakwa kwĩgitĩra rĩrĩa tũrĩ barabara-inĩ nĩguo tũgitĩre mĩoyo amu mahinda-inĩ maya ma mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ thabarĩ nĩ cingĩhaga mũno makĩria andũ makiuma mwena ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ gũcera gũcemania na gũkũngũĩra hamwe na endwa ao kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM nĩ tũrakwendithĩria mambura mega ma Christmas na mwaka mwerũ. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Nishika na bad na my speakers nashika na bad zimenishika Zatatu kama unatafuta pani aina ya non-stick from Germany hiyo iko na ukitaka leo pekee tunakuongezea mayai dasani moja kama sample na Zatatu tu nishika na bad zimenishika kama unataka school bag ya kubeba vitabu vya university na laptop hiyo iko na ukinunua leo tunakurushia hapo ndani a master's degree of your choice. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. We, atiriri, niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate. Cai waha ni Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ucaja muraga fiu. Ona ni ndona ndininite cabaci yakwa. We, waiter, ongerera Eden Tea giri haha we. Riu mugate na cabaci ni nywe. Haha hakwa cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wi mucamo mwega muno makiria. Eden Tea ucaja muraga fiu. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ogerie umuthi. Kwamũkĩra rwĩmbo gacumbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash. Tirona Jesu, no jetenere, quiero na moko na jera. Kwamũkĩra rwĩmbo gacumbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash. Mweri nĩ wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri uyu Doha Qatar wina $385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba wicajamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Suku Akif wiharirie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. No wende guthoma githomo kino gaciru uka Greater University na riu ni marikitie kuheo chata muciari no wende mwana wako athome githomo gia computer science warimu kana education hospitality and tourism hospitality management food production public health community development and social work BCom journalism and media studies kana githomo kingi uka Greater University tuthomithie mwana githomo kia mwanya gia kumuteithia na gia gutuma agia na rucio ruthaka wiyandikithia wa January intake no urathie na mbere wena C+ guthie na iguru ugathomera degree C plain kana C- ugathomera diploma D+ kana D plain ugathomera certificate hora 0711949006 orege 0711949006 Greater University, quality education for the real world. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo
uratunyita kugerera 96.1 FM. Muikari wa Nanyuki na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigerera ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigerera ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigerera ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Wanja asali mtoto wa Kiambu ndani ya Winston Studios. Mudogo toire no tamoragi ucio takwendagira wega ndareke genyo ona kiriku mundu cio tangikuigerera ona giguthekia mwihogage tondu ni mitheko ya rambu ukamenyaga iyo ni iti ehumbite rũa rwa mbũri rĩrĩa mũranyua kanyoni gakore ithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario ũrĩa andũ mataheagwo ndeto gĩtawa skrebo na kidoli Koborio Karatina inashadiwa na Flax Collection ati tulio hamwe yela Korio kwandete ona miramo na goro thĩinĩ iyo iramuku angĩkuonera kĩrĩa kũrĩa na harĩa kĩagaga kamweke ũthakio menyage ti kwendwo igego nĩrĩthekagia itimũ ikũra choki nguoni mwako mũrata no atuĩke thũ yaku rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakore ithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario ũrĩa andũ mataheagwo ndeto Joroge wa ndũndũri ndũgĩrage atĩ tũrĩ o kuona twĩ sawa matige mbere na wĩrage Maina K iwa Maina K Bushari harĩa maroro itũrĩ o sawa Ongiare oirwo rĩrembũkaga atangĩenda kuona gĩtherema akĩnaga ũrĩ na thĩna andũ aingĩ thĩna marĩ ũhinga na tondũ kũigua magĩa wĩiru matiũĩ marĩa ũmĩrĩirie mĩkuru mĩambato ĩtũkĩire ũrĩgakinya hau ũrĩ rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakore ithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario ũrĩa andũ mataheagwo ndeto Jose wa Auto Empire the Volvo shop gari no ndĩragĩra na wĩra ndaru wa Wanda Electricals ikũrĩa mwena wa Embu atĩ tũrĩ o hamwe Wachigwera wĩiru weguna nake wethara ironda cianda ciake kayokonda gũkuatana neke na nĩngayũkĩra thimanaga ũngĩoe mathĩna ngereire ũngĩthaithaga Ngai andeithie ũngĩoyagĩra oro mũthenya aretereire ihinda rĩaku rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakore ithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto Dr. Chris Oreo health drink kũrĩa Keno no ũrarurumia matiga nĩgũkũrehera nyoko na HB
Grace Karate. Yelima. Joyce wa mama. Oyo inima. No to for. Oh yes, ucio tumwitaga mundu gwitwo etagwo Wanja Sali, rwimbo ru na ruo rwitagwo Kanyoni we hitha hithe. Ruru ni ruo rwatwambiriria ithaa ria mbere ria kuihoria. Niĩ na niĩ njĩtagwo General Cohi wa Ithebeth, gũkũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Niĩ hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ, niĩ kĩrĩa ona kĩrangenia mũno, ĩkĩrĩa view kĩrahe joy, kĩratũma ngĩe na gĩkeno view, nĩ kũmenya atĩ mwaka ũyũ no wagithira na mwaka ũcio tondu wathira ri ai mwaka ũrarĩ mũritũ mũno ũrarĩ ona maũndũ maguo ũrarĩ na maũndũ mararĩ maritũ, ũrarĩ na maũndũ mararĩ mega. No reke ngwĩre mĩaka ndĩhananaga, mĩaka nĩ ikoragwo ĩ ngũrani mũno na yaga kũhanana nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Ndikani nĩ wacemania na mũndũ agakwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ mbia, guthukite, gutire mbia, indo gutire ona hanini, ti kwega, mwaka ucio ndurari mwega. Akigwa mundu ucio ni agutariria wega. Riu ri ni njiriga gucemania na muthuri akanjira atiriri Cohi, hindi ya yothe waigua tari na mbia ri, tigaga kwira andu ati gutire mbia. Wacha kukua mtu wa kushinda ukisema mwaka ucio ti mwega, ndurari mwega hariwe we niwe utara mwaka ucio ndurari mwega hariwe we no ko mwaka ucio uragiriire andu aingi. Yonire survey arutitwo muthenya wa ira ni I think Ipsos Synovate ikiuga ati gicunje kia Kenya, gicunje I think 40%, around 40% kia a Kenya maraugaga mwaka ucio urari mwaka muritu muno. Aria gicunje kia around 25% marakiuga mwaka ucio urari average good, urari muru andu ari mwega. No ni hari gacunje kehoga andu gacunje ga 14% marauga mwaka ucio ari mwaka umwe mwega muno. 14% makauga mwaka uyu wa 2025 urari andu aria marauga urari mwaka muritu muru muthuku we, kana wi haria urauga ndi hau uguo, ndwari mwaka muru, ndwari mwaka mwega, ndi hau uguo. Na ni kuri aria marakiuga mwaka ucio gutiri matiri mona mwaka mwega ta ucio. So no wega we withuthurie ngoro yaku urie urathukire niki, maundu maria maratumire mwaka ucio wa 2025 wagire kana uthuke kana ukorwo tari na mayu muno marari mariko. Aya sawa sawa, koguo ni wega guikaraga thi ugeka mathabu, itagwo stock taking. Gaikara thi ukauga by the way ndirekira ndagikwirie ndakwira akoni ni mwaka uria ringi kihiko giaku kiragire gwika wega, no ukirore ukiuge niki we ukiuga ati kihiko giaku nikio gitaneka wega ri hari mundu ungirauga giake ni hindi arahikanire. So mwaka ucio urari mwaka mwega kuringana nake. Anyway, thank you very much na karibu sana ngonyite ogeni thiini wa tabarira ya kuihoria. Nie njitagwo General Cohi wa Ithebeth. Umuthi ni freestyle. Umuthi ni freestyle niki ni tondu ndrenda kuigua kiria kiragukenirie muno kana kirakurakaria kana kiundu kiria kiragukorire 2025 ni kiundu kiriku kiu kiragukorire nwanyita ndenda ujire wega undaririe ujire mwaka uyu ri urari mwaka uhana atia kuringana nawe ri urari mwaka utari namna gani? Sawa sawa mti yangu. Haya 22989 negotumire kuria kwa Changamkia Krisi na ndagikwira ndenda ikiuga ni kwihanda thaa 10 ikiuga ni kwihanda thaa 9 na ndagika 50 thaa 9 na ndagika 50 ndenda ngoro ngigucaria, ndenda ngoro ngikunengereria ngiri 10,000 Kenyan shillings nicio ndenda gukorwo ngikunengereria. Nigucokera o ringi ni tondu hihi ni njui no ukorwo he mundu utanaigua uguthie kuria gwa Changamkia Krisi. Kwa Changamkia Krisi kuria urathie ugakorwo
nĩ worio kĩũria kĩgiĩ Inoro ũgagĩcokia wega, wona wagĩcokia maũndũ maku makome maũndũ mega sawa sawa. Nenda ũthiĩ atĩa, ũgũthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ handĩkĩtwo phone, rĩu ta thimũ yakwa ĩhetaga phone, ndio yaku ĩhetaga atĩ harĩa ũkanyakanyagĩra namba, harĩa wĩkagĩra namba, mũndũ akĩenda gũkũhe namba ya thimũ wĩkĩre save rĩ, harĩa ũthiaga hau ũhinyaga namba 07K. Rĩu hau nĩho ndĩrenda ũthiĩ hau, thiĩ hau, wathiĩ hau ndũkũhinya 07K, ũkũhinya star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash, ucoke uhinye gaka ga kuhura. Ahinya ũguo rĩ, kĩũria ĩkũrutagĩra kĩũria direct, kĩũria hau wona ya gũikĩria kĩũria hau rĩ, wendo gũgĩcokia. Rĩu ta haha nĩ yanjũria ciahanda thaa 10 cia rũcinĩ nginyagia thinacara cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Nĩ hĩndĩ ya gĩbindi kĩrĩkũ? 1 kĩgoco rũriĩ-inĩ, 2 thererũka. Rĩu kĩndũ kĩu nĩ thererũka, ũgathiĩ ũkaihũria ũkandĩka 2, tondũ thererũka nĩ number 2, ũgakĩsend. Wasendire gakwĩra please enter your M-Pesa pin to complete the entry to Changamkia Krisi promotion. Ambĩra okay, ĩgagũtũmĩra kĩndũ gĩgwĩtwo prompt, gakaumĩra o hĩndĩ ĩyo prompt. Do you want to pay 100 to Changamkia Krisi? Rĩu weta ũgũgĩkĩra anyita ũgũgĩkĩra wona wekĩra ũguo rĩ, nĩtwe ũgakorwo ĩ sawa sawa. Star 236 star 2 hash, weka ũguo ona nĩ ũkwamũkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo message ya gũkwĩra congratulations sawa sawa, nĩ gũkwĩra congratulations sawa sawa. Mtiango nĩ njũĩ wĩ mũndũ mũũgĩ, sawa sawa. Thiĩ hau star 236 star 2 hash, na maũndũ megũkorwo me maũndũ mega mũno. He mũndũ wa njĩra message yo ndĩrarora haha, so ndũratũthakĩra ona rwĩmbo rũmwe rwa Gathore Kima, hata moja bana, hata moja ya Katoliki. Sasa nifanye nini? Haya basi, tumemaliza wetagwo, tumemaliza mwaka kwa mwaka mzima, mengi tumepita, tumemaliza mwaka salama. Magonjwa na njaa umetuepusha, tumemaliza mwaka salama. Mungu tukushukuru, asante Bwana, asante sana, asante Mungu, asante twakushukuru. Asante Bwana, asante sana, asante Mungu, asante twakushukuru. Tumemaliza mwaka salama, neema na baraka zilizotuvusha. Tumemaliza mwaka salama, Mungu tukushukuru, asante Bwana, asante sana, asante Mungu, asante twakushukuru. Asante Bwana, asante sana, asante Mungu, asante twakushukuru. Umezibariki njia zetu zote, tumemaliza mwaka salama. Ukatuepusha nayo machafuko,
tumemaliza mwaka salama. Mungu tukushukuru, asante Bwana, asante sana, asante Mungu, asante twakushukuru. Asante Bwana, asante sana, asante Mungu, asante twakushukuru. Oh yes, tumemaliza mwaka. Rwiboro wega muno. Reke gwire. Ni jui ni mwalimu Jago ni wa Kagira Kandara. Ni araigua ta coko ni thayo. Kwa mwaka mzima mengi tumepita, tumemaliza mwaka salama. Oh yes, na nema tumemaliza mwaka salama. Jehova ni atuikite wega, ametutendea mazuri, ametufanyia mazuri. Reke gwire, Ngai ni atuikite wega na ni aturathimite. Ta imagine mwaka ucio wothe. Mwaka ucio wothe maundu maria mothe Ngai atuikiire ni maundu maingi. Gukorwo twi muoyo. By the way, no Thomas jete ungirakorirwo wi muoyo tondu kwina andu aingi muno matutiga 2025 na Ngai ni etikira wone muthenya wa mwisho. Koguo cokia ngatho na wire Ngai ni thengio, na wire Ngai thengio ni tondu wa gututwarithia ona gutwika wega mwathani. Ngai ni utwikite wega, we are thankful. Ndenda kumenya we ugakorwo ukirugiria mwaka ku kana ukurugiria mwaka pande gani we? Ningwenda muno kumenya ukurugiria mwaka wiku we. Mwaka waku ukuruga atia? Ukuruga wi pande gani? Itaruka ukiwa wapi? Na mundu ukujirite na ndio kana ni uri waigua kaundu gaka na ni kuririkanitio ni mundu nderwa atiriri ati ni kaundu fani ati kiundu kiria ungirugia mwaka ugikaga kaundu fulani, tuge mwaka ugukorerere wi thabari-ini ugithie kuria urathi, mwaka ucio uguka mundu ni ugutembeaga ungirugia mwaka wi cero, mwaka ucio urambiriria ni mukuonanaga na thirikari. Tuge urugie mwaka wi murwaru kaingi, mwaka ucio wahota ningi gukugia, niguo mundu ucio ekunjiraga na ndakimuria atiriri ni criteria iriku yo uhuthagira njira aca mundu ndakurugiria mwaka nikio ona tukirugiria mwaka kanitha-ini mwaka oguo ungirugia mwaka wi murefi ugutura wi murefi mwaka ucio wothe. Ngai urecia ni itheru ini akiriguo tageria kurugia mwaka utari sawa ni ukuona uria ugukorwo wina mwaka muritu. So ndikiwe we mwaka waku uraurugiria ko, kana ni ugukirugia wi handu hega, kana ni uguthie kanitha-ini, kana ni ugukorwo hihi wina mubango wa gukorwo ugithie handu keheri-ini gukiaria na Jehova. Asante. Koguo ni wega tugicokagirie ngatho na tukorwo ni twiyumitie na ona Ngai akorwo atutwarithitie oro wega. Baro ni rwega rwitagwo tumemaliza rwinitwo ni FN. Ino ni kwaya na ni rwimbo rwega mino na ni rwakenia mwalimu Jagon mwalimu Jagon wa kuria Kagira Kandara, na mwalimu ukigia na mwaka mwega wa 2026. Urugie mwaka wega, Ngai akwende na gwike wega. Thank you very much. Ndona mundu gwitwo Mirimaiko mitambo-ini onake aranjire mitambo-ini muno ucio ni Mwasenali, koragwo ni Mwasenali hatari sana, niendete timu ya Arsenal muno. Arsenal ira ni rakihurire andu megwitwo Aston Villa na maramarumia uru muno na bao 4-1. So irakiri game irari thaka muno na ilikuwa game tamu sana, tuli enjoy, by the way tulifurahia sana. Oh yes, abe okinye kuria gwa Changamkia Krisi
Changamkia Chris ndakwira thiri ni tondu nie ndirenda gutigirira ndakunengereria 10,000 ta imagine ici nicio 10,000 cia muico nie gukunengereria ndikuihuria ndikurikeria mwaka uyu wa 2025 ndenda cikorwo ci very special ndenda tukiuga ni gukinya thaa 9 na dakika 50 ngorwo ngikunengereria mbeca icio nigetha iguteithie guthie handu wike kaundu nacio turi uririkanaga niguthie uguthie kuria gwa Changamkia Chris uguthie gwa Changamkia na njira iriku ngwirie ni ukoya thimu yaku na ni wega ngakuonia ngwirie ni kuoya thimu yo yaku ugathie haria uhuragira haria wikagira namba haria mundu agikuhe namba uthiaga wikire nigetha o save hau niho ndiragutuma wathie hau riu handu ha gwikira ki kana kiri ukuhinya star 236 star 2 na hash na wahinya uguo ndenda thiothe tukorwo twi hamwe star 236 star 2 na hash undu kihinya kau ga kuhura wahinya uguo kau ga kuhura immediately igagwitia kindu igakuikiria kiuria direct gakwe kiuria giaku ugaikirio hau so okiuria kiria waikirio ri we ugacokia aja utahandrona aja ni number 1 kira ugahinya send narua igakwira please enter your M-Pesa pin to complete the entry o hindi ori igaguikiria prompt do you want to pay 100 to Changamkia Chris account KKK enter M-Pesa pin pin yako gwikira pin igwiraga ndukanonie mundu amikira wega na amikira ri ugakikira ona wekira immediately yathie ni ukwamukira SMS yogukorwo ukiamukira SMS anyita ukorwo ukiamukira SMS ya gukwira congratulations sawa koguo uhoro winaguo na ngwiciria ni wamukira oro wega Changamkia Chris ndenda tunengere mundu umwe ciringi 10,000 na mundu ucio no ukoniwe star 236 star 2 hash riu ri ndenda nyambe nguhe fomu na ndenda gukorwo gigucangamura wega ni tondu riu thaa ici kuria gwa kunywa airtime na Pepsi kire urabatara gwika no kunywaga Pepsi gaku Pepsi ni mithemba mingi kana thota kuma gwa Pepsi ni mithemba mingi koguo no ucagure ni iri kwira gukenia no unywe Mirinda na Mirinda ni nyingi cikoragwo cia cuba no unywe o yothe ingi gukenia no unywe 7 Up no unywe Mountain Dew no unywe Sting ni kiria kiragukenia wona wanywa wahuruka waigua riu ni waigua wega ni wanyotoka ri oya nyota kana woe nguniko yes iria gukunikite cuba iriko kana iria yuma ga kindu Sting ni kana Mountain Dew kana 7 Up so woya ri haria thiini ri hau niho ndirenda orore tondu hau niho hotani waku ri hau hena kodi hau thiini hena kodi ya ndemwa 6 hau thiini hena kodi ya ndemwa 6 nuona kodi iyo niyo irakuhe airtime niyo irakuhe data na niyo irakuhe mbia mbeca farifari kile urabatara gwika no kurora hau thiini wone kodi yaku wona kodi yaku ri wethi muri uthie haria ha star 459 star 3 hash ngucokera uthie woe thimu yaku uhinye star 459 star 3 hash ucoke wikire kodi yo ya ndemo icio 6 wona weka uguo wahinya watuma riu we no kuridim ekuridim kiheo giaku hau na reke ngwire o mundu ni muhotani tondu kire urabatara no gwikenera thota yaku yakuma gwa Pepsi anyita na o mundu agakorwo ena mweke wa kwihotanira customer no nginya akorwo akinyitie miaka 18 nigetha akorwo akiingira kihitahitano-ini giki na go participate ni free of charge hatiri na marihi mahitho na turauga kunywa airtime na Pepsi ina ni jitikirie ni BCLB license number ya 258 kunywa airtime na Pepsi riu niyo turauga wina mweke ucio wa gukorwo ukihotanira mbeca farifari data airtime kuma kwa Pepsi kire urabatara no kunywa gathota gaku kuma kwa Pepsi yes atiri uditanga riu tuthiite wega muno na ni ngwa thimu ni ngwenda gukorwo ngioya thimu oro riu ni ngwenda gukorwo ngioya thimu kuma kuri we jigue uria mwaka waku wa 2025
2025 ungiuga urataria ati urari mwaka uhana ati ni mwaka ungiiga uige ati ungiuga mwaka ucio urataria ati mwaka ucio ungiuga urataria ati urari mwaka mwega kana urari mwaka utarari mwega, ilikuwa namna gani hiyo mwaka kulingana na wewe? Ungiuga mwaka ucio urahanaga ati urari mwaka mwega kana urari mwaka utari na njira, nigukorwo ngikeigua oro ri ni thaa 8 ina ndagika 36 wembe wingire kuria gwa Changamkia Krisi nigetha tutwarithanie wega nigetha maundu namo makome maundu very nice guku tikoge ni kwa Inoro mucio wa Tugi na Otana tukiihoria Musara wigoto kunyara rwa muno omwaka wathira nie ndigagwa na ciuria nyinge kayora thimagao ningora thimagate kende gakena gitomi niendere muoyo kayora thimagao ningora thimagate kende gakena gitomi niendere muoyo mafata mako atimainge timainge nokoya niye ngokoya fafa adima vera oyo akwa vira wa moko mako fafa adima vera oyo akwa Pedione moyoko nagwekera keo ingiona kana jage fata no kweumia vio tukagera tene mbele yangu ko kazi yako pambana nalikane kendo yakuwa tukagera tene mbele yangu ko kazi yako pambana nalikane kendo yakuwa gai mafata mako atimaige timaige nokoya niye ngokoya fafa adima vera oyo akwa vira wa moko mako fafa adima vera oyo akwa vira wa moko mako Lora masi bariki kazi ya mikono yako Oh yes, rwimbo rwitagwo ndathimira ni brand new rwa mundu gwitwo Katempa, rwimbo rwega muno rugitukinyeria riu thaa ici ari thaa cigana thaa 8 ina ndagika 39. Thengio muno ndona Recho Njenga aranjira umuthi ekurugiria mwaka kuria kuri gwitwo CFF Kiambu. Asante sana. Kariuki Mucumbi wa Gathambia aranjira mitambo-ini muno ndanakinjira kuria egukorwo akirugiria mwaka. Muthuri ugwitwo Dr. Paul Mwangi wa Gibico aranjira ekurugiria mwaka gucia ni kanitha-ini. Muthuri uyu ni wa kanitha, so ndiragiciria kurugiria mwaka kanitha-ini. Na muthuri ungi ugwitwo Nafu wa Njoro, uyu no nie nyiki njui haria rirugiria mwaka tondu uyu ri Nafu wa Njoro aya ni sawa ni wimwitikirie ni muthenya wa kurugia mwaka. So wimwitikirie uyu ni ndiramenya haria ari uyu ri we gatari andu aria wiguaga mamikaga ati mamikimaga aya asante sana 22989 ndakuona na ndona mundu gwitomugo wa Biden wa Biden yajire mitambo-ini muno ni atuthikiriria. Thank you sana ndio wa gwitikira gwikara mitambo-ini. Reke oringi ngorwo ngikuhe form ya kuria gwa kunywa airtime na Pepsi. Oh yes, hindi ria yothe wakorwo ukihuruka wanywa gathota kuma gwa Pepsi no unywe muthemba wothe tondu ni nyingi. No unywe muthemba wothe wa Mirinda flavors o yothe ungicagura. No unywe muthemba wa 7 up
no unywe Mountain Dew kana wicagurire ga Sting hĩndĩ ĩrĩa yothe wahurũka na wakorwo ũkĩnyua gathota kau kuma kũrĩa gwa Pepsi, kĩrĩa rĩu we ũrabatara gwĩka nĩ kwaga gũte ngunĩko ĩyo kana kwaga gũte nyota ĩyo. Ũrabatara o kũmĩoya ũmĩrore hau thĩiniĩ, nĩ tondũ hau hena kodi ya ndemo 6, kodi ĩrĩa ĩrakũhe airtime, ĩgakũhe data na ĩgakũhe mbeca baribari. Ũrabatara gũkorwo ũkĩrora nĩgetha ũkorwo ũgĩtũma, yes, ũkorwo ũkĩrora nĩgetha ũkorwo ũgĩtũma, na wona watũma rĩ ĩgagĩkũnengereria kĩheo gĩaku hau ũratũma atĩa nĩgetha wamũkĩre kĩheo. Ũroya thimũ yaku, wĩnduona kodi yaku hau thĩiniĩ, haya ũroya rĩu thimũ yaku ũkahinya *459*3# ũgekĩra kodi yaku. Ngũcokera nĩ tondũ ndĩrenda onawe ũkorwo wĩ mũndũ wĩ mbere na airtime kutoka kwa Pepsi. Ndĩrenda woe thimũ yaku, wĩnduona kodi yaku ndũrĩ nayo, rĩu woya thimũ yaku, thiĩ harĩa ũhihinyagĩra, ũhinye *459*3# wĩkĩre kodi yaku ya ndemo 6. Weka ũguo rĩ, kwisha kĩheo gĩaku kĩraingĩra ĩmwe kwa ĩmwe, na nĩ that simple. Gakorwo maũndũ maku nĩ mega, na o mũndũ ha nĩ mũhotani. Ndũkerwo nĩ mũndũ atĩ anga ĩhĩanga ndũngĩhotana. Bata nĩ ũkorwo ũkinyĩtie mĩaka 18 nĩgetha ũkorwo wĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo kunywa airtime na Pepsi, na gũparticipate gũtirĩ na marĩhi ma hitho, no hidden charges ona hanini. Kunywa airtime na Pepsi nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB license number 258. Terms and conditions apply. Mawatho na mĩtaratara gwĩka atĩa kũrũmĩrĩrwo. Oh yes, agĩkũririkanagia o rĩngĩ ndenda wĩhĩkahĩke nĩgetha mbeca ici igũkinyĩre. TBI ingĩ ndenda ngũnengererie mũrigo wa mbeca ciringi 10,000 mwaka ũyũ mũkũrũ, wone cia gũchafua uko wĩna cio wega, indo thaka wega ati mũndũ ona akũrio kamwĩra sasa unasema nini wewe bwana unasema nini wewe bwana, wacha nichafue kuchafua, ukorwo wĩna kanyamu mũhuko. Ndenda gũkorwo rĩrĩ gĩkũnengereria 10,000, gũkũnengereria tu angĩkorwo nĩ gũkorwo wĩingĩrĩte kũrĩa gwa Changamkia Chris, na nĩ ngũkũririkania na no ngũkũririkania o makĩria ingĩra gwa Changamkia Chris o rĩu tene, ona o rĩu tene gũra points ciaku. Nĩ kĩũria kĩhũthũ mũno ũrorio kwa Inoro, kĩũria ũtangĩrigwo. By the way andũ amwe no amenya by the way metigagĩra nĩ tondũ wa gwĩtigĩra kĩũria. Rĩu ũragĩtigĩra kĩũria gĩa kũũrio atĩrĩrĩ, gatagatĩ ka mũndũ gwĩtwo Cohi wa Ithebeth na Jeff Mũnga wa Ithera-rĩ, nũ ũthomaga mohoro, na nĩ ũĩ biũ ũcio nĩ Jeff Mũnga wa Ithera. Tarĩu ũkokoria atĩrĩrĩ, nũ ũrehaga tabarĩra ya Ngogoyo, ũkandĩkĩrwo hau Mũhĩa wa Maina, hau ũkandĩkĩrwo Governor GVN 48 Kamau wa Kang'ethe. You see, it's very easy. Na nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mweke tu waku wa gũkorwo kĩhotana, na niĩ nĩkĩo ndagũtũma o tene na ngwĩrire nĩ kũhihinya *236*2#, *236*2#, sawa sawa, *236*2#. Wanaweka ũguo wewe na pesa ni hapa kwa hapa, sawa sawa mtu yangu. Koguo tafadhali ĩtĩkĩra kũingĩra oro hau, niĩ mbeca ici nĩ ndĩraigua ndĩna bata wa kũcinengerana, ndĩenda ciũke kũrĩ we. *236*2#. Tukagera tene mbele yangu ko kazi ya kupambana na lekana kendo yako. Tukagera tene mbele yangu ko kazi ya kupambana na lekana kendo yako gai mafata mako atumaige. Oh yes, hatiri ũrĩtangaja. Thank you very much. Thaa 8:45 na nĩ ũhoro mwega. Ndenda nyambe ngũririkania atĩ kũrĩa kwa Wigo nĩ kwega. Kũrĩa rĩu we ũrakuo wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo mwago, nĩ tondũ kwa Wigo maũndũ makoragwo me very nice. Kũrĩa kwa Wigo, in fact hĩndĩ ĩrĩa wakorwo wĩna gathĩna oro gothe, nĩ ũtuĩkire stranded wĩ Nairobi, nĩ ũthire ũguo rĩngĩ Nairobi, ndũrakĩmenya ũkũinũka atĩa, ngari itironeka na nĩ ũrenda gũkorwo ũkĩinũka, kĩrĩa ũgwĩka rĩ,
ũgũgĩthiĩ oro harĩa ha app ino ya Wigo. Wona wakinya harĩa app ino ya Wigo, caria ngari request nĩ gũka. Wona ngari yo yoka ũgũkuo wĩna mwago mũno, nĩ tondũ matereba Wigo nĩ matereba athũrime, nĩ matereba maramenywo ũrĩa maikaraga, mĩikarĩre yao nĩ moĩkaine, nĩ andũ mena ũigĩrĩrĩki. Wanyita, nĩ andũ mena ũigĩrĩrĩki. Koguo niĩ nĩ njũĩ na nĩ njũĩ wega atĩ we no wende ona mwana waku agĩtwarwo cukuru agatwarwo nĩ ndereba ũramenya nĩ atĩ areka. Ndũngĩhokera mũndũ oro ũguo mwana. Mwana ti kũnia, aca. Mwana nĩ kĩndũ gĩa bata. Koguo rĩ, nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũtarĩ na app ya Wigo thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ ũrahĩtia. Ikara wĩna app ĩyo ya Wigo thĩinĩ wa thimũ yaku, download harĩa kĩndũ gĩgwĩtwo Play Store-inĩ kana App Store-inĩ. Wona wa download kĩikare thimũ-inĩ yaku, hĩndĩ ĩrĩa yothe wabatara gũkinya harĩa ũrenda gũkinya, we no kũ request ũrĩa requestaga. Sawa sawa mtiango, tũhamwe nginya hau. Koguo download na download App Store kana Play Store, we wikare na app ĩyo thimũ-inĩ yaku. Nĩ ũhoro mwega ũcio. Good. Rĩu rĩ, ndiũ kana nĩ ũrabanga gũkorwo ũgĩtwara andũ aku handũ, ndiũ kana wĩna kamũbango kau, ndiũ kana nĩ ũremeciria na njĩra ĩyo, na rĩngĩ ũgakorwo wikarĩte ũguo ona ndũrakorwo ũkĩmenya rĩu rĩ andũ aya ngamatwara kũ. No nĩ ũmerĩire nĩ ũkamatwara handũ na nĩ ũrenda gũkorwo ũkĩmaumagaria. Rĩu kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩgetha ũgĩbange na ũmenye ũrĩa ũgatwara andũ aya aku handũ rĩ, ũrabatara kwaria na andũ megũtagwo View Travel, nĩ tondũ View Travel aya nĩ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ gũbanga thabarĩ. Akorwo ũrenda gũtwara andũ aku kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Masai Mara, kana ũrenda gũthiĩ kũrĩa Mambatha, kana ona ũrenda kũmatwara kũrĩa Cape Town. Ta rĩu tareke ngwĩre, ũngĩenda gũtwara andũ aku kũrĩa Cape Town, kana ona we mwenyewe gũthiĩ Cape Town, nĩ ũrenda, ndũramenya, ndũĩ mĩkawa ya Cape Town, ndũĩ ũrĩa kũrĩa gũthiagwo, View Travel nĩ mohĩgĩrĩire ndeto-inĩ ĩno, na kĩrĩa marenda rĩ, marenda ũmarĩrie. Wona wamarĩria magakorwo maũndũ mothe me sawa sawa. Ta rĩu gũthiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Cape Town, South Africa, nĩ kwambĩrĩria ciringi kwambĩrĩria $1,800 per person sharing, na ũgakorwo ũkĩenjoy thikũ ithano na thikũ na ũtukũ ithano njega mũno mũno mũno. Ũgakorwo wĩkeneire, ũgathiĩ kũrĩa he nyamũ ciĩtagwo Table Mountains kũrĩa South Africa, ũgathiĩ harĩa twĩtaga the Cape Point, nĩ harĩa kĩanda biũ wa Africa, ũgakorwo ũkĩenjoy, ũkaenjoy, ũkaigua wega mũno. Na niĩ kĩrĩa ingĩkũria waranĩrie na andũ megwĩtwo View Travel. Kwaranĩria nao no ma inbox kũrĩa WhatsApp, kana ũmahũrĩre thimũ kũgerera 0703 254 254. Turauga View Travel, moments that matter, memories that last. Koguo thondeka memories, ndũgetĩkĩre o gũikara oro ũguo. Yes, njoke ngũririkania atĩ ũmũthĩ ũtukũ nĩrĩo tũrarũgia mwaka na Inoro FM, Inoro TV, tũkũharĩrĩirie mwago mũnene mũno, ndumo ĩmwe ĩtarĩ yoneka, ndumo thaka mũno ĩkũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Quive Sound Lounge Station, ĩkũrĩa Mwea. Quive Sound Lounge Station kũrĩa Mwea. Rwĩmbo nĩ tu rũkũringithio mũndũ ũgwĩtwo Nicky Joe na Mike Mũrĩmi, nakĩo kĩgoco gĩtongorio nĩ Jeremano. Tũrũgia mwaka tũcanjamũkĩte kũrĩa Quive Sound Lounge Station Mwea, na gũkũ nĩ ũgũcemania na wa Karĩndĩ wa Daisy, DJ Mark George, nake MC egũkorwo arĩ Jonato Gĩkonyore mena Kamode. Nĩ ũmũthĩ tũkĩrũgia mwaka kũrĩa Quive Sound Lounge Station kũrĩa Mwea, tũkĩrũgia mwaka na thitairo magoyo. Ona no ũgũkorwo live kũrĩa kwa Inoro TV na gũkũ kwa Inoro FM na View sasa kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ. Ndũkageria gũtĩra, nĩ tondũ ũyũ nĩ mwago ũrĩa ngwĩraga nĩ mĩago ĩrĩa mĩega makĩria. Oh yes, koguo wĩbangabange tene, nĩ kaba kumaga tene nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa. Nĩ ngwĩririe ũhoro wa Jipange na View sasa, na ndagũtarĩria wega, ndakwĩra kũrĩa kwa Jipange na View sasa, kũrĩa rĩu kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ gũkorwo ũgĩsubscribe nĩgetha o ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩkenerera mwago wa kuona ibindi, thinema, blockbusters iria iragũkenia, noguo nayo mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra ĩrathiĩ yongererekete. Ũhoro ũcio nĩ njũĩ nĩ ngũkũhete, na ndagĩcoka ndakwĩra atĩrĩrĩ,
kiria ona kiega makiria ni atiriri wona wetikira kuingira kuria kwa Jipange na Viusasa wa subscribe kwina shiringi 50,000 oro muthenya irehotanirwo kwina nuthu milioni irehotanirwo thutha wa kiumia na kwina kiheo kiria kinene muno ya shiringi milioni 2 nie ni ngwenda muno we okorwo wi mbere ni tondu we ni utwendete na ni wendete kuingira kuria kwa Viusasa kogwo tigirira ni wa subscribe na wona wa subscribe nigetha riri o hindi o yothe urakorwo ukirorera content iragukenia ibidi iri urerorera igagukenia na rũthiomi rwaku kuria gwa Viusasa we ni urakorwo wina mweke wa kwihotanira undu ucio ni wa unyita wa wikira haria wega haya nigu subscribe niyo niguthi haria happy bill number ino ya 724177 hau ni hora urathie gukorwo ugisubscribe urathie pay bill number ugekira pay bill number ya 724177 with your account name kana account number ndugikire namba yaku ya thimu wona wekira namba yaku ya thimu wikire 50 we no thie na mbere na kuenjoyera content yaku wega uhoreire utari na thina ona hanini nona uri ona subscribe maita maingi noguo mweke yaku naguo irathie ongererekete Jipange na Viusasa ni jitekerie na ega telefoni BCLB license number 0000276 kogwo mundu wa Ngai mundu wa Ngai tafadhali make sure ni waingira haria sawa sawa oh yes na itana rike nigetha riri getha ni njenda gubanga wira wega nigetha mundu agakorwo ni ebangire na mundu ucio ni akimenya ni atia we nawe uragieka na no wandikitwo ni thirikari hau hatirathie wega wi mwandiko wa thirikari na niguo giekire ukirigagwo ma riu mbeca cikurutwo ku ni urenda mbia cia hina hine ni gukire o kaundu na ni urarigwo kuria kuruta mbia wendu kaigwa wina thina ona hanini niki ni tondu wi mwandiko wa thirikari ndwagiriire kugieka ona hanini ni tondu kwina apiretwo my mobile ni maragukombithia no magukombithie kuma shiringi 1,000 nginyagia shiringi 20,000 na thikiriria we ni wore ihuriria maratathi maria turauga ni wore hetukiria kindu gigwitwo runi teneri ungiendire runi we wa thirikari kaingi yari wira muritu muno ni ume office ino uthie no ume no uthie no no riu thaici guku kwa my mobi we ni wore hetukiria runi kugerera kodi iri uraikirio thimu-ini yaku no gacoka ugaikirio mbia ciaku hau kugerera M-Pesa my mobi ikuheaga utungata mithenya yothe thiku ciothe no wakigwa no magikombithie kumagia 1,000 nginya 20,000 na marihi naho mori we ona ni woratua ukamenya kana no wende kuriha mbere kana no weterere nginya ukirengwo thini wa mushara-ini wa mweri ucio ukite tukerituhirie muturire ringi toya thimu yaku hinya *531#. My Bobby, now you are in control. Tugani kuhinya *531# ugakorwo wi mbere. Haya sigoko ni kwa Inoro ni mushi wa tuginotana tigetie ndagika 3 peke yake. Kama sinamaliza kurasa kukusifia matusi naiona basata wakinifungia theruthi ziranazopata 100%. Mjusi ukuta wa parasta na uparamia na kama penzi ni chupa la bia ni pesana we mlevi ni umbe njia kwa maana we mlezi na unanijulia hawana wawezi pakukuibia dia pawa naishi wapawa penzi lako mizani mizito naishi wapawa naishi wapawa penzi lako mizani mizito naishi wapawa pawa naishi wapawa penzi lako mizani mizito naishi wapawa naishi wapawa penzi lako mizani mizito naishi wapawa
kwendaga chuo, ila kufeli penzi lako sina hilo chaguo. Yeremia mstari nifunue ufunuo, nikupambe kwa matai mwilini wenguo. Na kama penzi ni chupa la bia nipe sana, we mlevi niumbe njia, kwa maana we mlezi na unanijulia. Hawana wawezi pakukuibia dia. Pawa, naishi wapawa, penzi lako mizani mizito, naishi wapawa. Pawa, naishi wapawa, penzi lako mizani mizito, naishi wapawa. Pawa, naishi wapawa, penzi lako mizani mizito, naishi wapawa. Naishi wapawa, penzi lako mizani mizito, naishi wapawa. Oh yeah, social tumwitaga Mbosso, rwimbo rwitagwo Power na nima. Yes, ugikigira maundu-ini megie wendo muno unaishi wangu wa Power mtiango ikaraga guo geciria horo wa mundu, geciria uria mwendete, geciria uria wendete mundu ucio, unaishi wa Power wewe good. Asante sana, rugitukinyiria wega riu itigitie ndagika igere getha Jeff Mugao ithira tutemere maria mekwesta dathi the Rasta Girl nimekucheki ajira mitambo-ini muno ndona mundu gwitwo Tito Asha yari marigiti aja ni ndiraũrũgĩria at undisclosed place. Haya Tito Asha yukai mwathani na wanyonera muthuri uria witagwo Kihinga Kihinga wa Itũngũrũ mena mutumia gwitwo Jenny Esther Jerry Esther wa Ladies akuria marigiti. Ungeithĩrie muno andu acio na ungeithĩrie nginya muthuri gwitwo Shamani wetagwo Kiboro wa Catering. Mungeithĩrie muno no mwire angeithĩrie timu yothe ya Busi Uhuru kuria mwena wa area cia Kenyatta Road. Wasalimike sana, ni athuri ega. Haya, engineer mare wona kiranjira atiri shohi happy new year in advance as we celebrate. Salimia my family ya wa Meshwe Kifuka wakiwa Kionyo Gataga, family ya Simon Monyere mari kuria Kiagai Gathundia village kuria Kirinyaga county. Usisai brother witagwo Irogo wa CJ mari kuria Nyahururu makona mwaka mweru mwega. Thank you. Haya, no shioge. Mundu ngidiratiga kweli. Kuna mtu ingire mimi naacha nyuma. Sitaki kuacha mtu. Ndana mundu gwitwo Bob Mwatha wa Makobo Kithengio muno. Rajire mitambo-ini mugo wa bide niyo taguo. Mundu gwitwo Recho Jegona ni ngumuonete o hau gatene. Haya, ndenda kumenya kuria ithaa riri ringi ni nguoya thimu cigana ona nigetha menye. Nafu wa Njoro ona kene ndamuona arageria kunjira ona ni ndukariganirwo nini. Nafu wa Njoro nimekuona siezi sao na wewe na ugikorwo na mwaka mweru mwega. Mwaka mweru ukwagirire na ukowi muthaka, ndugakwo ati wina mabugtha pana na nduru wa Njogu nawe ni ndakwendithiria mwaka mweru mwega. No gikorwo wina ihinda riega, Ngai akorwo akwendete biu, akwende makiri upende zaidi ndo etagwo Ngai utigwo maundu maikome maundu mega na makome maundu very nice. Riu ri atiri ati undu ungi ni kiria ndenda gwika ri ndenda gukongeregereria mundu gwitwo Jeff Mugao wa ithira kamweke gaka onake akorwo agitumenyithia uria maundu magitarie, atwire bururi uregariura namna gani na njira ya matemo tondu ni thaa kenda na thaa kenda ino ri ihandite wega na ithaa riega tukorwo tugikirania uguo twamukira matemo. Ona twarikia kwamukira matemo tukorwo tugicokereria haha ithaa ria muico ria kuihoria getha maundu magikome sawa saa 9 kamili.
Inoro Miaraho. Ni thaa kenda cia mĩaraho matemo ma mohoro. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ ahithũrĩtie atĩ thirikari ĩna njama ya kuongerera marĩhi ma bithi mathukuru-inĩ ma mũingĩ kwambĩrĩria mwaka-inĩ ũrĩa tũraingĩra wa 2026. Hamwe na ũguo, mũmbunge ũcio nĩ arutĩte thirikari mahĩtia akiuga ndĩharĩirie wega gũkinyanĩria ituĩka rĩa arutwo kuma junior secondary kũingĩra senior school. Ũkĩrĩ ũguo ugĩte marĩ ta atongoria matigwĩtĩkĩra thirikari ĩthũkie gĩthomo kĩrĩa ugĩte nĩ igai rĩa mwanya rĩrĩa ciana cia bũrũri ũyũ ciatigĩirwo nĩ president wa gatatũ mũtigairĩ Mwai wa Kĩbakĩ. It is alarming to see that the government unashamedly directing principals of day secondary schools that the capitation from January will be 12,000 shillings from the 22,000 shillings and 244 that has been there before, and directing that the burden of 9,374 shillings will now be shouldered by parents. And therefore, the government must, before Monday, send a fresh circular to our day secondary school principals, rescinding the decision ostensibly to increase the school fees for day school learners. Mũtwarithia ũmwe wa nduthi nĩ akuire thutha wa kũgũthwo nĩ ngari ya matatũ macemanĩrio-inĩ ma barabara ya kuma Gĩtarũ gũthiĩ Kikuyu na Nairobi gũthiĩ Naivasha. Ngari ĩyo ya matatũ ĩkumaga mwena wa Kikuyu yerekeire mwena wa Nairobi hĩndĩ ĩrĩa ĩcũngĩrĩire mũtino ũcio, kũrĩa ĩcokire kũmundio mwaki nĩ mũingĩ ũrĩa uma na matũkũ ya Mwandĩkĩtwo Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ aratarĩria. Mũtino ũyũ ũhuanĩkire thutha wa ndereba wa matatũ kunithĩria harĩa hatagĩrĩire agĩthema gũthiũrũrũka kũrĩa ngari cionereirio kũgerera rĩrĩ mũthiũrũrũko ũyũ wa kũnyitithania barabara cia kuma Kikuyu gũthiĩ Rwaka na Nairobi gũthiĩ Naikuru ũrathiĩ na mbere gwakwo, ndereba akienda kũnyihia thabarĩ yake. Njĩtagwo John Gĩtonga, no rĩu Nissan nĩ ĩkwendaga kũiyĩra mwena ũyũ yamba yahingĩrĩria mũndũ wa nduthi eciria amĩũke mwena ũyũ wa ndereba, nĩho rĩu ndereba nake nĩ kũingĩraga agũtha mũndũ wa nduthi atuĩka wa kũhurũka hau. Nĩ tondũ wa andũ gũkorwo makĩonio diversion no makarega kũbuata, magakorwo makĩgera tũcĩra tũu twa kweheria mahiga, magakorwo magĩcokana Nairobi kũrĩa ngari na nduthi na athii makoretwo makĩgũthwo mũno. Ahũthĩri a barabara ĩno marahoya mwene kandarathi kũrĩkia na ihenya waki ũyũ nĩguo mĩthiĩre ĩhũthe na mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhuanĩka haha ĩnyihanyihe. No tondũ nĩ mũndũ wa nduthi wa gũthwo ithuĩ tuoka kũrora, tuona hena andũ megũkaga kũruta mĩrango. Tuona rĩu niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ thirikari ĩrekaga ũndũ wa haraka mecirwo magatiga gũcirwo rĩrĩa mũndũ ahurũkire nĩguo maroka. Andũ a nduthi to maũndũ mothe mekaga moru atĩ hau Nissan ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Nissan ndĩngĩgera no nduthi no ĩgere, na OCS nĩ erĩtwo maita kadhaa na nĩ hakuagĩte andũ, nĩkĩ mũtararora? Mwĩrĩ wa mũtwarithia ũyũ wa nduthi nĩ ũtwarirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Thogoto Kikuyu, gũkũ matigari ma ngari ĩno magĩkururio na gũtwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩng'ero, kũrĩa borithi marethana na ndereba wa matatũ ĩno nĩguo andĩkithie ndũmĩrĩri, naguo mũingĩ ũkĩmenereria arĩa moire watho moko-inĩ wa kũmundia matatũ ĩno. Marĩtwa njĩtagwo James Kariuki kana MC Jimmy. Nĩ wega gwetagĩrĩra thirikari tondũ rĩrĩa andũ moya watho moko-inĩ kũrĩ na andũ aingĩ marathiĩ hathara, taruta mwene ngari no arĩkia korwo gĩcinwo nĩ athiĩ hathara ũndũ atekũĩ na nĩ ndereba wake uma na mahĩtia, koguo andũ magetagĩrĩra na nĩgetha ũrĩa wĩna mahĩtia agatacũkĩrio ikinya rĩhiũ gũkĩra gũtwaraga andũ hathara. Andũ a nduthi ngwĩciria nĩ marakara mũno tondũ ona ndereba cia matatũ nacio nĩ cihũthagia andũ a nduthi mũno, rĩu ngwĩciria marakara mũno nĩmo matũma andũ magĩcine ngari. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Gĩtarũ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Mohoro mana mangĩ na njĩra gwĩthĩra na wega rĩu kũmamũkĩra ona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro Mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Ugikungwira thigũkũ ĩno ya Christmas na mwaka mwerũ nĩ wega ũririkane atĩ gũtirĩ ũndũ ũtũraga. Thigũkũ ĩgũka na ĩthiĩ na maũndũ marĩa magwetereire thigũkũ yathira nĩ maingĩ. Ugikungwira thigũkũ kũngwĩra na mũbango nĩguo mwaka ũkĩambĩrĩria ndũgatuĩke kanua karĩa karĩire mbeũ gagĩcoka gakiũria ngakĩhanda kĩ. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Kwa mukira rwimbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora *812 783 hash. Jesu wakwa hutia, Jesu wakwa hutia, hutia ringe. Jesu wakwa hutia, Jesu wakwa hutia, hutia ringe. Wangorire demoro aru. Kwa mukira rwimbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora *812 783 hash. Mama Kanana, nyenderia mutu. Benga faster. Made, kama kawa. Ala, kare ucio moigaga nĩ thiri. Thiri ni mutu uyu wa nice. Uria we 100% extra premium. Bei yayo. We, ndukahenio na nduga confuse wo. Bei yaguo ĩthĩ biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kuri premium ciothe bũrũri-inĩ. Mutu uria we 100% original extra premium. Ukuheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mutu wa nice extra ngano ukubeaga mandathi, geki na sabasi njororo na ciecama. Naguo mucere uria utongoretie bũrũri-inĩ ni Nice Pep Shori kuma Nice Rice Millers. Mwea. She nice na nice extra premium. Mimi nilikuwa nikinunua nyanya, alafu shwap, mama akawika ameshinda 50k school fees. Habari ndio hiyo. Save big, win big. Panga maisha yako. Open and save in your KCB Gold Savings account via the KCB app or by visiting any branch for a chance to win many prizes, including the grand prize ya 500k MMF deposit or a 1-bedroom apartment. Refisha ushinde. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Kwa mukira rwimbo gacumbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora *812 790 hash. Eterona Jesu, no jetereire. Quiero ay bella, na moko, na jera. Kwa mukira rwimbo gacumbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hora *812 790 hash. Wazazi, today's lesson ni kupunguza pressure ya back to school. Kufanya nini? Kupunguza pressure sa. Good. Question 1. Who gives you convenient school fees payment options on app, USSD, branches, agents na more? KCB. Very good. Unataka loan ndogo kusaidia uniform na books. Utapigia nani? KCB. Now last one. Who helps you save for next term school fees na bado una earn interest? KCB. Excellent. Back to school is easier when you have the right financial partner. Talk to KCB and punguza pressure. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Rĩu bengi gũkũ bũrũri-inĩ ciĩna njĩra njerũ ya gũtara interest ya ngombo iretwo Kesonia. Bengi irahũthĩra mũbango wa Kesonia mbere ya ũtarĩirwo interest ya ngombo yaku ĩrĩa ũbatiĩ kũrĩha kũringana na ũhoti waku wa kũrĩha. Kesonia nĩ mũbango wĩna waragania na ũrathũrimwo nĩ bengi nene ya CBK. Kũrĩha ngombo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ gũkũnyihagĩria njoherera na ũkegwatĩra mĩeke mĩingĩ ya kũheo ngombo na njĩra ya raithi. Nĩguo taũkĩrwo maingĩ megiĩ Kesonia, nyita na ithuĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano tukihagaria. Nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua itarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu wĩihũire hangarata. Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria.
Gĩthomo kĩega kĩheaga mũrutwo ũtheri na ũmenyo wa maũndũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ, na rĩkoragwo rĩrĩ itanya rĩa mũciari o wothe kũhe mwana wake gĩthomo kĩega kĩna kĩguni na wĩigĩrĩrĩku. Mũciari, rehe mwana waku thukuru wa Greater University Thika athomithio kothi ĩrĩa atũire erirĩirie nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Kumana na ũgacĩru wa thukuru ũyũ, rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũheo charter. Nĩguo taũkĩrwo maingĩ megiĩ Greater University, nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na Showa Showa o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Nyina wa twana twakwa nĩ wanyendete ma, ona nikĩũrio nĩ ndakwendete na ngoro yakwa yothe, no ndũirie memory tũkĩarangia nawe, tũgacirĩra cia rũciũ rwitũ na rwa ciana citũ. Ikĩũria kũrĩa wathire tondũ no kuonago gũkũ ũkĩrera, Komisi ndingĩaria kanenda kuma njereno ya wendo yerai toxic love. Nĩndairwo mũhuhu kuma kwa nyũĩra-inĩ atĩ waigire kitandĩ kĩiganana na Range Rover. Icio nĩ ciugo cia ma, ũtigũthũire mwago, na ningĩ mwarĩ mwega ageragĩra thome wangĩ. Ikĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie ngaigua ta Komisi mũno, no ndahũthĩra meciria makauga nyume njereno ya wendo yerai toxic love. Kanehita muno mbere ya maitũ na rata, magĩkanyona na wĩrĩ kĩmaka njetha batandoro, manĩta kũrogwo mweri twathiraga, tũtonetwo ngũnyitĩte guoko tũgĩtua matua moru. Ingĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie ngaigua ta Komisi mũno, ndahũthĩra meciria makauga nyume njereno ya wendo yerai toxic love. Nĩkĩo nguga wendo ũcio wendo ihera, rĩmwe twĩ nawe nĩndakenaga ngonaga taita gakua, rĩrĩa rĩngĩ twĩ nawe kaboeka mũno, kaigua ta ikĩruma mũthenya ũrĩa tũmenyanire nawe. Ingĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie ngaigua ta Komisi mũno,
ndahũthĩra meciria makauga nyume tereno tawetoera toxic love. Ikĩgatĩka mũmbunge ndĩgathondeka watho wa gũtetera arĩa othe mahinyagĩrĩrio nĩ wendo andũ ndanakanĩra ĩnjũĩ karĩrĩta ngoro ciaga kũiguithania reke itithanagio nĩ watho ingĩũria kũrĩa wathire tondũ nakuonaga gũkũ ũkĩrera Komisi pikialia taleta kumachereno taleta wayera toxic love. Oya zero retagwo Toxic Love nĩ rwa mũthuri ũgwĩtwo Samido na he mũndũ ũngĩenda kũrwĩta wendo wa ihera ũrĩa ũngĩenda gwĩta rwĩmbo rũu no nĩ rwĩmbo rũrekire wega 2025 tũkĩinĩkĩrĩria na rĩu thaa ici nĩ thaa kenda ina ndagĩka 18 nĩ ithaa rĩrĩa rĩu ngũnengeragĩrĩria mbia nĩ ithaa rĩa mbeca nĩ tondũ ikiuga nĩ kwĩhanda thaa kenda na ndagĩka 50 lazima hii pesa ikuwe imeenda saa 9 na dakika 50 dakika 50 nginya tuko tukinegeraria muhotani obwe ririkana ati umuthi Inoro TV na Inoro FM marakurehera mwago munene muno na mugithi munene muno wa gukorwo tukirugia mwaka ni kuria Quive Sound Lounge Station kuria Mwea rwimbo tu rukuringithio ni aini wendete ta Neki Joe na Mike Murimi nakio kigosho uringithirio ni Jeremano tukurugia mwaka tucanjamukite muno kuria Quive Sound Lounge Station kuria Mwea ndugiuke ucemanie na wakaridi wa Daisy DJ Mark George na KMC ni Janato Gikonyore aka the Drunken Masterman na mundu gwitoka mo ni umuthi kuria Quive Sound Lounge Station Mwea tukirugia mwaka na thitairu mwagoyo wothe ugukorwo ukimemerekio live thiini wa Inoro TV Inoro FM na Viusasa kwambiriria thaa 4 cia utuku nduka na gitire kana ndukage gukorwo wi mwago-ini ucio nguririkania ringi ni urabatara gukorwo wina app ya WeGo thiini wa thimu yaku app ino ya WeGo iraguteithia gukorwo ugikuo no shamba ni tondu matereba a WeGo makoragwo me matereba moi wira matereba mekindirite matereba mathurime ranyita riu kiria urabatara gukorwo ugika no gukorwo ki download app ino ya WeGo thiini wa thimu yaku mikira haria Play Store kana me download Play Store kana App Store kana utumiritwa WeGo kuri 20425 okuo wi no shamba guku ni kwega tondu ona wakuo acoka kanengerwo ga cashback ugakorwo wi mbere muno koguo guku hatiri ati undu ungi ugukinya hari urenda wega utari na githi ona hanini no korwo wi mundu wi mbere. Oh yes, na kukuria kwa Jipange na Viusasa kuu urathie na mbere na gukorwo ukiamukira indo ni tondu muthenya kwina muhotani wa shiringi 50,000 kwina muhotani wa nuthu milioni na maundu ni mega ona makeria kiria urabatara gukorwo ugika
no gutigirira no subscribe maita maige o makiria o subscribe o maita maige o makiria kuria kwa Jipange na Viusasa kwina imaji kashi ya 50,000 kwina nuthu milioni na kwina keo gya shiringi milioni 2 go subscribe ni kugerera paybill number ya 724177 na namba yaku ya thimu ni orekera ile account yaku wikira shiringi 50 wirorere content mukire uhotani subscribe maita maige vio uria kungihoteka na wirorere thinema nyingi niguo ugie na mieke makiria. Jipange na Viusasa ni jitekerie ne BCLB license number 0000276. Riu thaa ici ni thaa kenda ina ndagika 21 thaa kenda na ndagika 21 ruru ni rweru rwa mundu gwitwo etagwo mundu gwitwo ndagitari Dr. Paul Mwangi wa Gibisho Gukutikoge ni kwa Inoro FM ucio watu ginotana. Mwathani wakwa ndoka mbere yaku ndenyihitie ni gukorwo ndi mwiya ni ndakuhoya ujigwire tha baba niguo ihoya riakwo hote kurigwa mathina mokite mari maingi muno ngorocia ndwaku ikahinyirire kama ndaguthaitha utuigwire tha baba tweroherie witikio ngoro-ini citu we Ngai nitugubatarite muno ngoro-ini citu nigetha uke ugarure miturire itu na ithwe tutire hindi tugacoka na thutha ringi nitwaguthaitha baba utuigue na ithwe tugutura nyumba-ini yaku. Hallelujah. Onyinge irahurutana thi imwe ciacio iri cia gutuhahura nindakuhoya Mwathani utuhe hinya wa gutorania ithingithi icio ciothe mathina mokite mari maingi muno ngorocia ndwaku ikahinyirire kama ndaguthaitha utuigwire tha baba tweroherie witikio ngoro-ini citu no tunyanine muingi ohahami na kuhinyaniria gishabanio na kwaganira kiene ngoma kehanda gatagati-ini gaitu mathina mokite mari maingi ngorocia ndwaku ikahinyirire kama ndaguthaitha utuigwire tha baba tweroherie witikio ngoro-ini citu ihoya riakwa Mwathani wionanie ngorocia ndwaku ihote kugaruruka magwitikie na makwihoke wiki muturire utwike wa kugacira mathina mokite mari maingi muno ngorocia ndwaku ikahinyirire kama ndaguthaitha utuigwire tha baba tweroherie witikio ngoro-ini citu mathina mokite mari maingi muno ngorocia ndwaku ikahinyirire kama
Oye, rwimbo wega mũno rwĩtagwo mwathani wakwa, rũu nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Dr. Paul Mwangi wa Gĩbico na akĩgeithĩke mũno rũgĩtũkinyĩria rĩu wega thaa 9:26. Mwarĩ wa Karũirũ nĩ wageithĩka? Ageithĩka wega biũ? Ndageithĩka sana. Menya ira ndakuonia ũkĩaria na Jeff Koinange na kuma na ũrĩa gĩkũyũ gĩa Jeff Koinange kĩroka rĩ nĩ kĩrĩ tweng nĩ ndĩrona ta ũngĩcenjia Sejeki mwarĩrie nĩ ũndũ wa nĩngũiguĩte no matingĩigua ofia he kaũndũ kũngeithĩtie ngaigua ta ũratwe gĩkũyũ ndagũgeithia atĩa we mwega Tutige kunjĩra ndigakiũrwo ndĩ nĩ mwĩtĩi rĩu nĩ gũtũma thũ ciakwa cione ha kũingĩrĩria ndeto citiuge karĩ maigana aiko ciĩ na kaũndũ kau ngoro-inĩ rĩ citirekwo ciuge cigũkĩgirio nĩkĩ mwaka rĩ gũthira ũrathira ũyũ mũrũ wa Koinange rĩ ndĩronio nĩ oĩ Gĩkũyũ biũ ndĩrendaga eke atĩ endithĩrie andũ ũhoro wa mwaka mwerũ mwega na ndĩrendaga kũmũbundithia ũhoro wa kanio ũkenĩrĩ rĩu twĩira rĩu nĩ tũrarĩrĩ mũrarĩ rĩu ira rĩu ũramwĩraga ũhoro wa rĩu gwakorwo kwĩ mweri ĩmwe January ya 2026 rĩu ndendaga kũmũbundithia ũhoro wa ndĩrona nĩ anyita wega biũ nĩ aranyita tiga rĩu no harĩa yake rĩ nĩ iroka ĩna ũnyingĩ nĩ njerere iroka ĩna rĩu rĩ na niĩ rĩ ndakwĩrire kũrĩa kwanyu rĩ ngatigĩrĩra maũndũ nĩ maikara wega ndakwĩrire ngĩgũtarĩria ngĩkwĩra wega atĩrĩrĩ nĩ andũ ndĩramenya kaimbaga nĩ iroka rĩ niĩ ndingĩkũrekia so tathikĩrĩria rwĩmbo rũrũ kidogo sikiza kidogo si ndio Mũthenya ũmwe wa juma nĩ thiĩte mũgithi ngĩonana na kairĩtu gakũnyoroka igangĩkorwo nĩ niĩ manjĩtagwo Kĩmani gakandiĩ tiga no nginya twarangie maingĩ kairĩtu kwagĩra gakũnyoroka yaiganĩrwo nĩ ciugo cia maitũ wa mbũi maitũ atũire anjĩraga mũriũ kinya kahora ĩno thĩ nĩ ĩrĩ magego ĩkwenda ũgĩ no nyende ndĩmũmenye makĩria tondũ nĩangenia na no nyende gwĩtanio nake akĩnjĩra etagwo Lucy mũciĩ nĩ Ndũndũri ngĩmwĩra njĩtagwo Kimu mũciĩ nĩ Kaimbaga kairĩtu kwagĩra gakũnyoroka ngĩriganĩrwo nĩ ciugo cia maitũ wa mbũi maitũ atũire anjĩraga mũriũ kinya kahora ĩno thĩ nĩ ĩrĩ magego ĩkwenda ũgĩ Yasansete Iberia mwena na Ivasha na timu kwegorokia Kairĩtu gakĩnjĩra atĩ onako nĩ kanyenda na gatũire keriragĩria kandataniĩ ngĩkera nĩ tũthiũ rĩu tũkanjie mũciĩ tondũ ona thabarĩ ndaya yenjagio haha kairĩtu kwagĩra gakũnyoroka ĩriganĩrwo nĩ ciugo cia maitũ wa mbũi maitũ atũire anjĩraga mũriũ kinya kahora ĩno thĩ nĩ ĩrĩ magego ĩkwenda ũgĩ Trash Ivinya Kim Delta rĩu rĩ mwanake ũyũ etagwo Msafi Kim na Msafi Kim na ona agĩka atĩrĩrĩ ona he ũndũ areĩta Msafi Kim Kaimbaga finest Awa cokera hau nĩ Kaimbaga nĩngũmenyaga rĩu nĩ ũndũ wa Kaimbaga finest Kaimbaga finest
ate Kaibaga Finest ndurenda tukwo tukuingiza raito Kaibaga Finest kayo ya taito yangu etago Msafikim na ranjirire ndakuona ri ngwire ni shabiki waku wa giti kia mbere ni ndirona hau ngona thure yo ranjirie ni wa ni ndirona ta he muci ngumirigithania naguo ranjirie ndakwira ati gatuka gakwa ndautire haria kambe tena githii kiao githii gagacie kana ni gagacie githii na haria hada nduka ya Dauti kwa bari ya ndeke ugurigwa ranjirie mwanake wa hau hanyu ni akui muno na anjirire ati ni akenaga riria aigua hena somebody from Kaibaga ya mundu gwitwo Kimsafiri tamaka ni ukunjithania nake nigetha tumenyane wega kabisa muthuri mwega agikorwo ni wako uria gwitu Kaibaga wako kwanyu na ndiona tari wa mwena uria ukiambata uguo Kamande wahatuka kambe wabatite uguo ri na ni arakiina wega ni ndaigua ni Kaibaga Finest ndu ni marigego ni ndu iriku cingiuma Kaibaga na ru maundu maria macokete makauma Kaibaga na tutirikitie 2025 ni muramondo uria maikarite tukiingira 2026 ndakwa itura rigethagirirwo mafu-ini ni undu wa maundu na ni onakiona nginya athaki itwanda ti uria marandika ona ndacoke ndaririkana atiri aya no wa Kaibaga ino tareke ngwira itura riu ri gucoka mugacoka gukinyagirwo ni ngumo ya itura riu atiri undu ngidenda riri wambe tu nengererie kindu gigwitwo tufa warikania na tufa ri nduramba guthii handu uko hapa tu ngetha tuneane indo cia kiria tuneane indo muthi no nginya cingithi no menya nicio cia mwisho wa mwaka uyu lazima tuzipatiane kana atia atiri undu ungi twende ni tufa wa mathako. Alright, bamba mwana michezo tuigira iharo-ini nani the Super Lady mugure wa Karuiru. Judia Jerry ni umwe wa edi a mathako na mrutani wa mathako matiganite uroteithiririe athaki aingi makiria atengeri kuma Nyandarua gukuria taranda ciao ona thengia wa mihinga miingi na kwaga gukurikana Jerry ndaigana gukua ngoro akurimira taranda cia mbeu ici njethi. Simon Gure ni amucereire gwa kiongo kure mwena wa Mirangi-ini kaunti-ini ino ya Nyandarua na gatwaririria riboti ino ya mwanya ya kumurika muturire wa mundu gwitwo Judia Jerry hari umucago wake ukuria-ini wa taranda cia mathako. Mathai-ini ma kiroko mwena wa gwa kiongo Mirangi-ini Nyandarua turagomana na Judia Jerry ari ihenya-ini ria kunogora mwiri o ta uria ari mutugo wake na kuo mucigo wake mbica nguo o hamwe na ibande cia magongona matiganite ma mathako maria ananyita itemi ciri kionereria kia uria endete mathako kuma unini-ini wake na ndinkoretwo ndina wendo wa gukorwo ndi muthaki kuma ndikairitu kanini kuma ndi class 4 niguo ndagia kugia na wendo wa gutengera kuhura mubira na rira ndarikirie form 4 ni ndendire kwenda guthi guthomera mathako no inda rira ndarikirie gutiari na uhoro wa mathako cukuru cia thomagwo uhoro wa mathako kana music na so ndiraikarire ndironire kothi guthoma kuma thutha wa miaka 30 kura ndirathire guthoma kuria Laikipia University ndireka certificate diploma course ya sports science and management. Thengia ukuru wake Jerry akoretwo akinyita itemi gukuria taranda cia mbeu njithi kimathako na aingi ao ni marikitie gutherema nginya nja wa bururi. Uhoro wako na ciana ni ndonire ndari mutengeri mwega muno no ndionire mundu wa kunyita guoko ona hanini na koguo nikio njoyaga ciana ici ndathire ndangona igitengera macukuru-ini ngacioya ngerutira ngamatraini twina Michael Gioshe tutaithanagia nake tondu ndungikihota wira wi wiki tukamaturina nigetha magatuika kindu kiega. Ingicokeria ngatho andu aria othe matunyitaga moko aciari muruta father local resident atengeri atwateithirie tene maria maumite guku ni mateithagiriria tukura turatu na guteithĩria tundu tunini no ndi macokerie ngatho nyingi. Munini wa muikaririgite wa kiama kia mahenya guku bururi-ini eke ruhonge rwa Nyandarua Gioshe Karitu augite kurutithania wira na Jerry ni undu umukenagia kuona ni mahotete gukuria taranda cia nginya arutwo anini. No nyende gwikirira githomo thiini wa mathako to thahabu iria ngikoragwo ho ni biashara iria ihithitwo thiini wa mathako to gutengera tu to kuhura mubira tu biashara iria ikoragwo ihithitwo to uria wonete andu a Britain kana Italy kana kuria kungi mbeca iria mathondeka ni undu wa mathako kuo ni turabatara gukorwo na andu mathomeire maundu macio magaconnect uturo na mathako magatura mbeca nyingi mo. It's a business ni multi billions
business. Ona gũtuĩka Njeri nĩ athomeire kothi citiganĩte ciĩgiĩ mathako na gũtangĩkĩra mogwati, gũkorwo atĩ ndarĩ ona wĩra ikĩro-inĩ nene ti ũndũ ũtũmĩte orwo nĩ mwĩhoko, no arĩ na rĩtana kũrĩ thirikari cia kaunti kũhũthagĩra andũ arĩa marĩ na ũũgĩ ta ũcio gũkũria rũhonge rwa mathako. Onako tũtirĩ kochi wonekaga mũno kũrĩa igũrũ, nĩ tũcokagia tondũ tũmarutaga gũkũ thĩ tũkamũtwarĩra kochi acio marĩ igũrũ ritũ na magacoka gagĩthiĩ mbere. Ũguo nĩ tũracokia ngatho na mũno kũrĩ aciari arĩa matwĩtĩkagĩria ciana ici. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na Kedi Feda timu-inĩ ya bũrũri Harambee Stars Daniel Anyembe nĩ agucĩrĩirie ũrũgamĩrĩri wa kĩrabu gĩa Sporting SP kĩa Lisbon kuma na ũthaki wake mwega. Kũringana na andĩki Africa Foot, mĩario gatagatĩ ga kĩrabu kĩa Viborg FF ya Denmark na Lisbon nĩ yambĩkĩtwo makĩenda kũmũgucia dirisha ya ũgũri wa mweri wa Januari tũkĩambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Anyembe gũkorwo mĩaka 27 anathakĩra irabu cia mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ wa Denmark, kũrĩa rĩu kandarathi yake na Viborg ĩrĩ nginyagia June ya mwaka wa 2028, no kĩrabu kĩrĩ tayari kũmũrekereria magĩtũgana na mũgũri mwega. Anyembe atonyire gũkũ mwaka-inĩ wa 2021. Na kĩo kĩrabu gĩa Kĩgumo FC gĩgacemania na Kivishoi Community kiumia tarĩki 4 mweri wa Januari tũkĩambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Ngucanio ya mbere ya mbĩtĩka cia Komuthai Super Cup ikereka rĩa kerĩ ciothe igĩthakĩrwo kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa PCA Kagema mwena ũcio wa Kivishoi. Ngucanio ya kerĩ Rhino FC ĩkahaimbĩta nyeki na G Olympic FC, gũkũ Kitemayo magĩthima na hinya na Gĩthirũ-inĩ Community. All Stars FC gĩathĩ kĩao magatindĩkana na Gĩthima FC na Thũita FC matirihe ngucanio na Karatina United thaa 5 cia rũcinĩ. Final igathakwo oro muthenya uyu thaa 11 hwaini turia coach Sugu Mwaniki amenyithĩtie. Ja wa bũrũri coach Mikel Arteta kĩrabu kĩa Arsenal rĩu ndarona hata harĩ na kĩhĩngĩcoro gĩothe gĩa kũgirĩrĩria makorwo makĩhotana gĩkombe kĩa ligi ya EPL kĩmera gĩkĩ arĩ thutha wa gũkorwo maikarĩte heho-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 22. Ũrugarĩ ũyũ wa Arteta ukiumana na ũhotani wake mũnene hwaĩ makĩonera Aston Villa na bao 4-1 Emirates Stadium. Arsenal imera-inĩ ithatũ hĩtũku makoretwo magĩtiriha ligi marĩ akerĩ, rita rĩrĩ mweke wao ũrĩ mũnene makĩria kũiyũkia gĩkombe kĩmera gĩkĩ. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ Jesa Super Lady Mugure wa Karuiro. Netuva wa mathako na Inoro FM. Inoro TV turakũrehera mũgithi mũnene mũno wa kũrũgia mwaka. Nĩ wa gatatũ tarĩki 31 mweri ũyũ kũrĩa Quev Sound Lounge Station Mwea. Niĩ ndombire wendo atĩ nĩngũkwĩra na maũnyende. Rwĩmbo naruo nĩ tu ũkĩringithĩrio nĩ aini wendete Neki Joe na Mike Mũrĩmi, na kĩo kĩgoco ũringithĩrio nĩ Jeremano. Tũrũgie mwaka tũcanjamũkĩte kũrĩa Quev Sound Lounge Station Mwea. Ni ugoko cemania na tangathi akwendete ya mũgithi wa Karende wa Deithi na DJ Mark George, nao MCs ni Jonathan Gĩkonyore na Kamode. Ni tarĩki 31 mweri ũyũ kũrĩa Quev Sound Lounge Station Mwea. Tũrũgie mwaka in style. Mwago ũyũ nĩ ũkamemerekio live Inoro TV, Inoro FM na View Sasa kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ. Ndũkanatĩre Wandatha ya mũkurukuthu ndũgatũmendeke. Aikaria gakeu nginya mũkeu Mũkĩndũ o nginya Gĩkĩndũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Oh yes, hatirĩ ũndũ ta nganja. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe na mwarĩ wa Karuiro. Arsenal rĩ, hey Arsenal no igua Kai nĩ marũga mwaka mbere na no amenya ni I think gũtuĩkaga atĩ Arsenal hĩndĩ yothe yarũga mwaka hau kidogo maũndũ macokaga magathiĩ magaikara. Aca gũtuĩka atĩrĩrĩ Arsenal ndĩrĩ kaingĩ ndikĩũĩ Januari mbere kana ĩtarĩ mbere. Aca ĩrũgaga mbere ĩgĩkinya February rĩ makambĩrĩria gũtũhe tũrũgano
makambia he ng'ano cia rĩrĩ iria tweragwo cia wa mariru akagwathire gũgĩkagwo rĩu rĩ no ira ũngĩra tondũ ngĩmu yothe nĩ ndĩronire rĩ reke njuge Arsenal nĩ irathaka ningĩ nĩrana macungu ma rĩrĩ makũhũrwo hĩndĩ ĩrĩa makwĩrĩhanĩria Villa nĩ makĩmatandĩkĩte mena athaki amwe me nguraro-inĩ nĩguo rĩu magĩcoka gũtũngana nao me mũciĩ tũkomonia ngambute but kũringana ũrĩa Arsenal ĩrathaka rĩ andũ acio matibataire gũtũganĩra ng'ano cia gũtũhe ng'ano ingĩ ona hanini no marekereria Manchester City na Villa ĩno ũrona tondũ nao makĩrĩ o hau mũtaratara-inĩ wa top 4 Liverpool no makorwo makĩrĩ haraihu tondũ nĩ hena point makĩrĩ ciroretwo 10 na kĩndũ gatagatĩ kao na Arsenal timu cia City na Villa nĩ cia kũmũrĩkwo mũno wangĩkorwo Arsenal nĩ mekwaga kũrũmĩrĩra mũtaratara wao wa ũhotani rĩ icio timu nĩ cigũkorwo cigĩtĩka advantage nĩ cikũmagia mũno na mĩario ĩru ya Arteta akiuga rĩu rugarĩ ũcio wa ngucanio ya Hwaĩ Arteta nĩ araiguĩka eno rugarĩ iko na rugarĩ mwingi sana no ndinamenya nĩkĩ mũndũ gwĩtwo ũrĩa arekĩte gũkorwo tagwate mũthuri ũyũ gwĩtwo tũmwĩtaga atĩa mũthuri ũcio ũyũ coach wa Unai Emery ndinamenya nĩkĩ arakorirwo agĩka ngemu ya ira ĩramũhĩngĩca biũ no rĩu rĩ Villa nao nĩũĩ makĩmenyerete gwĩtandĩkĩra andũ makĩrĩa wĩ mekwao Villa Park no rĩu rĩngĩ timu nyingĩ igakorwo ciĩna majeruhi no rĩu majeruhi katikati ya majeruhi macio rĩ Chelsea na inyuĩ mũrĩ onaga problem twĩna thĩna ona tiga problem tondũ rĩu rĩ inya nĩ mũrahũra na iratũ inyuĩ kwa wenyewe I think nĩ ndĩreciria twĩna na tũkĩrĩa nĩ tũrambĩrĩria Chelsea tuko na shida twĩna thĩna na no nĩ tarĩ kaũndũ kanini but timu ĩyo rĩ ndĩreciria rĩu harĩa ĩkinyĩte rĩ aca ndigũkũhenia atĩ nĩ tũkũrĩa top 4 no kuonekanire kĩama kĩritũ mũno tondũ ona matua mamwe maratuo nĩ mũndũ gwĩtwo ũrĩa rĩ Maresca rĩ nĩ matua nawe aratuo nawe wĩnja ũgaikara ũguo kona ai ũyũ mũndũ rĩ ndireciria nĩ aratua matua mena kũrĩa marĩ no kaĩ nĩ mũthiĩte gũthiĩ kuo nĩ mũrahana ta mũrathiĩ wega mũtangĩkorwo rĩu mũkĩgeria icio blanda icio arakĩmĩkire aramĩki blanda ona ndũngĩtua nĩ champion atũmire macambĩki mararamĩke mũno Hwaĩ nĩ kũruta mũndũ ũgwĩtwo Palma exactly arĩkĩte kũmũbungĩra mbaũ na ũmenye nona hĩndĩ ĩno tũkũhũrwo to harĩ na game yarĩ ho twahũrirwo nĩ Aston Villa nĩ Aston Villa nĩ mamũgũthirio na inyuĩ magĩtũgũtha 2-1 game ĩyo rĩ agĩkire the same mistake akĩruta changes imwe nginya ũkarigagwo mũndũ ũyũ nĩ athiĩ akorwo nĩ arendwo nĩ Man City nĩ athiĩ ndĩmũhiũkĩre akorwo nĩ araigua nĩ ekwenda gũthiĩ kwa Man City akwende na thiĩ ndageithio nĩ wanjeri wa CPA ndageithĩka mũno wanjeri wa CPA na wakĩirwo wa Murera nĩ mageithĩke na engineer Maleo amesalimia wewe sana zaidi engineer ona nĩ ngũmuonete agereire kawaru na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Jimmy Kiruhi Senator me mitambo-inĩ mũno na Esther Thathi the Rasta Girl MC Kiheheji official MC Kiheheji rĩ ũcio rĩ Gũkũ nĩ aragwĩtĩra rĩu gakĩrigwo nĩ mũkũhĩngĩcana na marocation ma area code tondũ gũkorwo wambatĩte ng'aru agũgĩga niĩ ndĩrakwĩra mwaka ndũngĩrũgĩra ndĩ Kenya ya Nairobi ũrambata ũguo mũthĩ ayayaya nĩ niĩ nginya kũu ndũngĩreka kwambe gũkĩe ũtũikaikarie ũtũrari ndĩrogeri ndũngĩamba Ngai atĩthiage mũthenya wa thigũkũ kaita gũkora nĩ ninirwo we mũkĩigĩirwo inyuĩ mũtararigwo Christmas thigũkũ yanyu mũkĩigĩirwo kĩrĩa yakwa ndenda nĩgetha rĩrĩ nĩgetha tu kana mũndũ akaragwo kamisi mami wao niĩ ndĩna muziki ya kumisi nyina aco nĩ tondũ wa wonire tũkĩinana rĩu nawe nĩ tondũ ndĩronire ona we reke mũndũ einũkĩre tondũ rĩu makareke mũndũ einũkĩre akambia akarĩa nduge nĩ nyina iki Nairobi ukire ici cia Nairobi nĩ okaga wega mũno by the way
conversations icio mukira na karethi kuciganona mwaka hau niho kawega muno sana riu ndenda riri ndenda twatigia ndagika inya tuheane mbeca ndenda twambe twike atiriri maria Jeff Munga arahaririria ri tondu thaa ya 10 ni gukihanda irehanda ri wacha tuajurishe maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Yes, ikihanda thaa 10 ĩrĩa rĩu yatigaria o ndagĩka 14 nĩ ũkũigua atĩ mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro kuga thirikari ĩna njama ya kuongerera marĩhi ma bithi, na nĩ ũkũigua atĩ thirikari nĩ yũrĩtio ĩtheme mũtugo wa gũcerithagĩria mbeca iria iratũmwo mathukuru-inĩ ma mũingĩ. No kũigua atĩ a Kenya kũrio manyite itemi rĩao harĩ bara ya kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Macio na mangĩ maingĩ na ikiuga nĩire kana ikĩhanda thaa 10 na Jeff Munga wa Waithera. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Aikaria gakeu nginya mũkeu Mokedo o nginya gĩkĩndũ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
turacarania na muhotani wa ciringi 10,000 kule wachangamkia KC aretwo Lentarian Julius Lenaenku ateretwo da Lentarian Julius Lenaeku ucio ndecia no akuria kaunti ya Kajiado tumugerie o ringi rimwe tuone kana ciake 10 cie tayari tuone kana niciukiingira kenyone ndirathoma na mbewe niacokirie ciuria ciake properly mwambĩrĩria wa ceceni ya Inoro by the way ni ciuria cikorwo no acokirie kiu no mwambĩrĩria wa ceceni ya Inoro by the way nginya nĩ irakuonia kiuria kiria aco ekire ati ona kiria acokirie gĩtũigue kana niki Lentarian ri aretwo Lentarian Lenaeku toko nĩ ndĩ kũrĩa Machoma base 0 nĩ mwaka tũrarũgia mani tucaranie nake make sure nĩ ũrekĩra namba ĩyo properly tondũ ndĩrona kidogo tũrahihinya ndakorwo ngĩkĩra ũru nĩ ũrekĩra kidogo rĩrĩ nĩ athi tondũ ndiramenya nĩ namna gani no rĩu rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ tondũ mbia ekĩrĩ nacio rĩ aretwo Lentarian Julius Lenaeku kambĩrĩria ya 006 etigwa 0706 na 325 mwisho karĩkia na 325 ni ati thigũkũ yake ya mwaka mwerũ nĩ thondeke indo ciake nĩ receive na rĩu nĩ ebange nacio mũndũ gwĩtwo Wanjeri wa CPA rĩ ũhoro wa kuga ati tukoroge hapo tumpatie zake angĩkorwo ndegũthakĩte Changamkia ikoroga gwaguo ningĩ no nginya ũkorwo nĩ ũkũingĩrĩte kũrĩa gwa Changamkia ndimenya nũ werire Kenyan si atirĩrĩ na ndika by the way nĩ wamenya ati ona andũ aingĩ kĩmanjĩka kĩa andũ aingĩ kana muingi andũ aingĩ biũ meciragia ati he kaũndũ mũngĩka na cohi kana mwĩke na mũgũre kana mwĩke na Jeff kana mũndũ ũngĩ ati mũkorogani ũguo mũtaratara no nginya ũkarũmĩrĩrwo rĩu rĩ gũkoroga mũndũ gwĩtwo wangĩtigana inamo maũndũ mangĩ wachaneni waingĩra gwa Changamkia Krisi tũmĩrĩra mĩtaratara ũkorwo ũkĩmatha ciaku cia thigũkũ ya New Year ũgakorwo indo ciaku nĩ weka atĩa nĩ waciamũkĩra no rĩu ũngĩgĩkorwo we hakiri ciaku mentality nĩyo ya gũkoroga rĩ nĩ ũkuona thĩna mũingĩ mũno utapata shida mingi sana rĩu rĩ nĩ thigũkũ ndenda ũkorwo ũkĩendithĩria andũ aku thigũkũ andũ yes andũ aku yes andũ akwa rĩu andũ akwa harĩa makĩrĩ rĩ rĩu nĩ andũ aitũ na no wakwa rĩu gwa kahinda gaka tondũ nĩ wakĩona ũrĩa gwagĩikarire barĩ yothe ya Gicuki wa Karuiro barĩ yothe ya Kĩmani wa Gacuru barĩ ya Kamano kaunti iria ciothe mahungurĩte nĩ mekwĩmenya nĩ nyingĩ nĩ aingĩ arĩa tũtanahota gũkorwo tũkĩona nao hingo ya Christmas na arĩa mataraigua wega Ngai amaiguĩre tha mahonie ĩno nĩ outside even that family Ngai atũririkane arĩa marwarĩtie arwaru na marakĩrĩ na gĩtangĩko arĩa maragĩthikao arĩa makuithĩtie o mahinda-inĩ maya Ngai amaririkane mũno na makĩria mũno tũkorwo na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũrehe nginyagia turauga nĩ thikũ ya 365 out of 365 na ti kaũndũ tũngĩona ũhũthũ nĩ kĩama tũringĩirwo nĩ gũkorwo twĩ muoyo na tũtarĩ na handũ nginya haratũtura so tũgacokia ngatho mũno makĩria nĩ kũrĩ Mwathani nĩ gũtũkinyithia hau agĩtũkinyithia na ihoyanĩte atĩ nĩ tũgũtũngana mwaka mwerũ ithuĩ tũrĩ gũkũ mũthenya wa rũciũ na nĩ tũgagĩtũngana Ngai amũmenyerere na mwĩke wega na nĩgetha mwaka wa 2026 tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra tũthiĩ na mbere na kũmũmenyithia kũmũthomithia na makĩria gũteithania harĩa tũgũkorwo tũgĩteithania
hapa na pale nigetha gutigirira muturire ni wa wagirira riu ri nie na nie ri ni undu wa Ngai na nie nyendithirie family yakwa personally thigũkũ njega njoke nyendithirie family ya muthuri ugwitwo Mr. Wanjohi senior uria niwe mzai iri kuria Ng'arua magena thigũkũ njega mena mundu wake ugwitwo Nyinaco makigena thigũkũ njega nauma haha riu ni imwe kwa imwe hena family uratigirira yariri we kai niki uragika ati ndikurikitie njoke nyendithirie family ya muthuri gwitwo muthuri Tichege Mr. Steven Chege ndio kuria Kaimbaga akorwo na thigũkũ njega hamwe na mam cio nĩ aciari a mwena ũrĩa ũngĩ yes koguo makigena thigũkũ njega family yake yothe marugie mwaka wega Ngai ameke wega na marathime nĩguo ngũkwĩraga ndauma haha rĩ ni moja kwa moja hata hurudi mitaa yako ya Ruiru ni moja kwa moja nginya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ng'arua na ndirenda mũndũ ũngĩ hana ta ekũngarũra ate ajiguithia ihi akau agapa na hena kaundu gwendaga twambe tubange ngiumira ndibanga next year banga next year anything the shift ni hapa kurika githemba kiu ni inekirira riu ri pokea salamu zangu tanitaje hivi utone Nyinaco hina ile wa condition cia kinya magaithie sana tondu ni thidi akinyirie cia wabethi twatuganda akinyirie cia wabethi na kijira no agwetereire kidogo kidogo wabethi mwire no ndicera mwire no ari nyonoro very nice atiri undu ngire uri nyumurute wira mwega ni guku ngacokereria o tariki 12 ni urahinyiriria kaundu keho tariki 12 kuhinyiriria kaundu keho ni ndirenda cira tha ici mugure tondu riu ni kuga atiriri ni gakorwo kwanduka tariki 3 na tariki 10 na ki na cia na imwe around how wona atugacoka ri date 12 date 12 uri ni ugatuma date 10 gakorwo ni manso wina kwanduka igiri na kwandika igiri we umiririe na ta urute wira na kio na ndukaiwe na gathina ona hanini ni horo mwega sawa you go enjoy yourself no gethanie mucie sana na uguo ngwika iria jeshi ya Ng'arua mbere nitumendete muno no nginya yes asante muthikiriria ugia na ihinda riega Ngai akwende na gwike wega tuonane mwaka mweru ni undu wa Ngai rugia mwaka wega Ngai akurathime na gwike wega gutiga moko-ini mega ma mundu gwitwo Joy wa Macharia agutwarithie riu ikereka-ini riu ringi na Ngai agikwende na gwike wega Oshio kabuda wenaida aigari maya nienderaga ngaga mukiria ndwarorondea ngara ndire monia tarara itherera na goro ndire mundaithia ane wanjerete nĩ ũgatuĩka gĩkeno gĩakwa ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra maybe nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra switi kana nĩ thaũ njiguagĩra Otizikuine ne wageririe konyoni keno Rega mwehaka na keririria tugaturania Nake Ngai akĩiguithia yakwa akĩnjĩtĩkĩra Ndeciragia nĩ ũkagarũrũka ũtuĩke mũrigo Ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra maybe nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra switi kana nĩ thaũ njiguagĩra Engineer David Gaitheria maina gaito Emwe orago gathio komorere wa ciana Na bedroom ya ciana neo endingiraga Karara ngeruta meo ya ng'aragu ya wendo Ndakaithabuka na wendo witũ twathirire Ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra switi kana nĩ thaũ njiguagĩra
MT wa Saudi Rudhuri Itheria Jose wa Cool Mart Supermarket hari Roe Sambo Emaige maru we oje kaga ngakirereria Tolera ciana ndare ciganei hate kwihania Nagekora ne thokorago ukijiguira Thank you. Cio raina tagwo Shirwago Shogo kuni kwa Inoro FM. Tabeto thikiriria mohoro na njira adaya because already nero gire ici ndagika nayo computer tondu githondeketwo na moko mariro ginya tungiamba kumithondeka. Karibu sana mundu gwitwo Jeff Munga of Waisera. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Mũmbunge Ndindi Nyoro kuga thirikari ĩrĩ na njama ya kuongera marĩhi ma bithi kwambĩrĩria mwaka tũraingĩra wa 2026. Thirikari nĩ ũrĩtie ĩtheme mũtugo wa gũcerithagĩria mbeca iria itũmagwo mathukuru-inĩ ma mũingĩ, na Kenya nĩ morĩtio manyite itemi rĩao harĩ mbara ya kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Capitation from January will be 12,000 shillings from the 22,000 shillings and 244 that has been there before. Tukihingura cukuru ri ukorwo na mbeca cia ciana guthie cukuru no thirikari ukuigwa ihurite githuri kauga ni kuri no at the end of the day tukakora gutire mbeca cia cukuru. Tunafanya mambo ya shortcut kwa vitu, tunapeana rushwa hata na sisi wenyewe, tunatatiza maisha ya watu wengine, so ni vizuri tuachane na yale yote ambayo haimpendezi Mwenyezi Mungu. Wanapokuwa katika nyumba za maabadi, basi wasisahau kuliweka taifa katika maombi ili tuingie katika mwaka uwe na mafanikio. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyiti ogeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 10 na njĩra itheranĩte. Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩ ahithũrĩtie atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩ na njama ya kuongerera marĩhi ma bithi mathukuru-inĩ ma mũingĩ kwambĩrĩria mwaka-inĩ ũrĩa tũraingĩra wa 2026. Amwe na ũguo mũmbunge ũcio nĩ arutĩte thirikari mahĩtia akiuga ndĩraeharĩirie wega gũkinyanĩria ituĩka rĩa arutwo kuma junior secondary kũingĩra mathukuru ma senior school. Gũkĩra ũguo augĩte marĩ ta atongoria matigwĩtĩkĩra thirikari ĩthũkie gĩthomo kiria augite nĩ igai rĩa mwanya rĩrĩa ciana cia bũrũri ũyũ ciatigĩirwo nĩ president wa gatatũ mũtigaire Mwai wa Kibaki. It is alarming to see that the government unashamedly directing principals of day secondary schools that the capitation from January will be 12,000 shillings from the 22,000 shillings and 244 that has been there before, and directing that the burden of 9,374 shillings will now be shouldered by parents. And therefore, the government must, before Monday, send a fresh circular to our day secondary school principals, rescinding the decision ostensibly to increase the school fees for day school learners. Aciari amwe kaunti-inĩ wa Uasin Gishu nĩ mathingatĩte thirikari yarĩre mĩtaratara mĩandĩku ya gũtigĩrĩra mĩhang'o ya mathomo nĩ ĩrathiĩ na mbere mathukuru-inĩ mothe ma mũingĩ gũtarĩ na mĩhĩnga. Na arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ Salome Murugi maugĩte thirikari ĩkoretwo ĩgĩcerithĩria mbeca iria itumagwo mathukuru-inĩ ma mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhotomia mĩhang'o ya mathomo, makĩmĩũria ĩgarũrĩre mũtugo ũcio na mwaka mwerũ. Aikari aya marauga ati gucerithĩrio kwa mbeca cia gũtwarithia macukuru maita maingĩ nĩ thirikari no gũtwaragira arimũ anene a cukuru gũtwarithia cukuru na ũritũ mũingĩ, na rĩu makoria thirikari gũtigĩrĩra atĩ nĩ yaiga kĩrĩko kĩrĩa ĩrutĩte gĩa gũtigĩrĩra atĩ mbeca icio nĩ ciakinya mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire nĩguo mathomo mathiĩ na mbere hatarĩ na ũritũ o wothe. Thirikari itũ nĩ njega no rĩmwe nĩ nyonaga ta yaragia na tunua twĩrĩ tondũ minister egũtwĩra ũũ na tiguo kũrĩ. Tondũ next year tũra hope ya kwamba tukĩhingũra cukuru rĩ ũkorwo na mbeca cia ciana gũthiĩ cukuru.
cukuru no thirikari kuigwa ihurite githuri ikauga ni kuri no at the end of the day tugakora gutire mbeca cia cukuru ko ni no ho next 2026 minister wa education ni ati gucoka kwaria maheni ni ariema ni aria ciari gutire na mbeca cia cukuru 2026 ara expect yake hingura cukuru agakora capitation na maundu mothe mathondeketwo okorwo ni mwena wa uhoro wa mani ati ni gukorwo kwina andu ingi muno matekujeni okorwo ni ta ma high schools to ni magutire na mbeca uguo thirikari ni yagirwo kuma clear yuge atiri ni turafandi githomo kana tutirafandi kana tukufandi kiwango fulani no uhoro wa mani ndirona tahena kamuthako gatari kega ndirona takikete kinyamu gitu oro hindi yo ni mathiete na mbere kuria thirikari kwarahura utonga wa bururi uyu makiuga ati mwaka uyu ni makorwo makiremererwo ni maundu kumana na kwambatira kwa garama ya muturire. Akiguzia maneno ya gharama ya maisha tutakuwa maisha imekuwa mangumu kwa common mwananchi. Kenya imekuwa na situation ile ngumu enye mwananchi wa kawaida is sustain. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jitagwo Salome Murugi. Tuikare kaunti-inĩ ya Uasin Gishu na atongoria kĩndini kaunti-inĩ ĩyo nĩ mathingatĩte ya Kenya metheme ciĩko cia kũheana kana kwamũkĩra mahaki mwaka-inĩ ũyũ mwerũ tũraingĩra wa 2026 nĩguo nao manyite itemi mbara-inĩ ya kũhukia ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩaria mũciĩ-inĩ wa Eldoret, ahunjia acio maugĩte thirikari ndĩngĩhota kũhũrana na ungumania na ũguo Kenya mabatiĩ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere mbara-inĩ ĩyo na njĩra ya gwĩka maũndũ mao ũrĩa kwagĩrĩire matekũhũthĩra njĩra cia ngungo. Hamwe na ũguo no morĩtie atongoria kĩndini guothe bũrũri-inĩ maige bũrũri ũyũ mbere ya Ngai na mahoya mũno makĩria rĩrĩ tũrorete kũingĩra mwaka mwerũ nĩguo mwaka mwerũ ũke na irathimo nyingĩ kũrĩ bũrũri ũyũ. Na kitu ambacho pia mimi naomba sana sisi wana Kenya ni kwamba kila mmoja wetu tufuate ile njia ambayo itatuletea utukufu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tuachane na hayo mambo yote, kwa sababu hatuwezi tu tunalaumu wale wako serikalini, hata na sisi wenyewe lazima tuone tunafanya kazi yetu kwa njia ya namna gani. Tunafanya mambo ya shortcut kwa vitu, tunapeana rushwa hata na sisi wenyewe, tunatatiza maisha ya watu wengine. So ni vizuri tuachane na yale yote ambayo haimpendezi Mwenyezi Mungu, tushike amri za Mwenyezi Mungu, tufuate mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili na tutapata uzima. Taifa linahitaji maombi kuanzia mwaka unaokuja kwa mambo mingi, tusije tukajikuta katika ile migogoro tuliyokuwa nayo. Kwa hivyo kwa sababu hiyo ingekuwa ni vizuri viongozi wa kidini waliweke taifa hili katika maombi. Wanapokuwa katika nyumba za maabadi, basi wasisahau kuliweka taifa katika maombi ili tuingie katika mwaka uwe na mafanikio. Mũndũ ũmwe nĩ akinyirwo igoti-inĩ rĩa Wangũru na thitango cia gũtebebia meciria mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga Benson Wawerũ Ngahũ akĩhũthĩra ndawa na thutha ũcio kũmũiya ciringi 659,720. Mũthitango ũcio Alex Mwaura Mũciri ũrĩa ũkinyĩrio mbere ya mũcirithania Martha Opanga ningĩ no ire thimũ mũthemba wa iPhone, power bank hamwe na iratũ iria ciothe nĩ cia mũigana wa ciringi 239 kuma kũrĩ MC ũcio wa wodi ya Gathigiriri. No na kũhana ũguo neregania na thitango icio na arekererio na bodi ya ciringi 300,000 kana mbeca baribari ciringi 300,000 nginyagia tarĩki 14 Januari ya mwaka twerekeire wa 2026 ĩrĩa cira ũcio kagwetwo na thutha ũcio ũcokio thikĩrĩrio tarĩki 21 mweri-inĩ wena mwaka mwerũ. The report is reading. I know that there is nothing tangible that the State Council is able for the court to show that that report is reading or that the complainant is innocent. I will take the contract as follows: that the dispatch will be released for a valid bond of 300,000 plus 2 contact persons. In the alternative, you will be released on cash bail of the same amount. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Mũirĩtu ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 18 kuma itũũra-inĩ rĩa Carolina na mwana wake wa ũkũrũ wa ciumia 3 ni areheirwo biru ya thibitarĩ nĩ gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire thutha wake gũkorwo arigĩrĩirio thibitarĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga ũhoti wa kũrĩha mbeca iria aretagio. Mwandĩkĩtwo Anthony Ndoiga arĩ na ũhoro ũcio makĩria.
Agnes Wangui wa ukuru wa miaka 14 na kuma itwari ria Kaurina wandire ya Gaturi South gicigori omge kia Mayata kinyite thibitari ria Embu level 5 nigo kugia mwana tariki 1 mweri wa Disemba na atetheka wa nwate mwana athina mpwa gikara na sarere gwa kavinda ga ciumia igiri. Wangui arego kuona ndai na kivandi wanandaga tetekandia shana ugu athina mpwa gikara thibitari gwa kavinda ga ciumia 3 na ugu aremererwa ni mbiru ino na ugu thibitari yathina mpwa ikimwiga kuo nginya kavinda kare kombeca ikonekana. Nwate ngavana wa Embu Cecily Mbarire akinywa ni ndeto na kwamenyekana ati kwina mwiretu thibitari ria Embu athiete nkwa akivingura kumana na kwageta mwana na athana mwiretu uyu arekererwe. Naitwa Agnes Wangui, nilikuja Embu level 5 date 1 Disemba kujifungua. Nilijifungua vizuri, mtoto akaenda nursery for 2 weeks. Sikuwa na ID, sikuwa na birth certificate. Governor Sisiri kanisaidia, nimetoa huko hospitali pamoja na mtoto wangu. I thank God. Minister Wogi Mwamure wa kaunti ya Embu Nikeja Marunyenje atongoria maabitharia enge na makinya ndomiri ya gavana ekore Wangui na mwana wake na male vambiro ino. Mimi niko na furaha siku ya leo kwa sababu nimeweza kutekeleza ile jukumu ambaye Her Excellency amepeana, alitutuma na tumeweza kulipia ule mtoto alikuwa pale, amepata mtoto mwingine na mheshimiwa Kamwigunye amemchukua na amekwenda naye nyumbani. So ataweza kusherekea mwaka mpya na jamii yake. Jamal akiuga mwana na ngina wake onda ni agima na onda tayari nimeteketwe kwenuka mucii na kuria mwenge kuthi na mbere kwa utagutonye uteti maunduri ma ugima wa mwiri. Shukuru hiyo effort ya Her Excellency na pia tunashukuru Embu level 5 kwa sababu ya kazi mzuri. Kwa wananchi wa umma wale ambao wamepeana habari, ni mzuri kupata habari na pia tungependa kuhimiza watu wote wajiandikishe katika SHA kwa sababu kama alikuweko na SHA tungekuwa na shida kama hiyo tumepata. MCA wa Gaturi South Nika Freddy Kamwigunye wanake kuwa na mule tuya umeto wandiri yake kinya thibitari ya Embu na amokuwa na ngari yake na menuka. Kamwigunye wa hao wake tumwe mwekeo kuria mwingi wa kaunti Embu ikwithe manandeto cia uteti makiria maunduri maogi mwa mwiri no ati andu magwatane nigo kuhariria. Ni vizuri tu tuwaambie mambo ingine, mambo na kuumiza watoto na mzazi kama huyu ya siasa sio vizuri. Na kama kabati nimefollow hii maneno nikapata ni vile mtoto alikuwa nasari, ati tumeshukuru Mungu na rudisha shukrani sana kwa gavana vile niliwapigia simu kaniambia nikuje tubalishe hii maneno na sasa mtoto ndio huyu niko na yeye na tunapeleka nyumbani. Nge reportera kuma thibitari ya Embu Mbetago Anthony Ndwega. Kana riboti ya Anthony Ndwiga niwe gututirihira mohoro ma Inoro hwaine thaa 10 nego hodukana matamona cia handa thaa 11 ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM. Njetago Jeff Moga wa Waithera. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maina mangi maingi o hindi ria